na handu njua ta tukinya tugatukania maundu tondu kuri andu maugaga ati ni ndatangwo ni mata ati ni ndaigua ndatangwo ni mata ndimenyaga guthiaga na ruthiraga kwiruta guthoma Gikuyu ni twarutagwo ndatiatiri tene muno rukone tande wa tene muno ndagera handu gathii-ini nduhota gukona gacui ta karacenjia andu hitukagira uguo shortcut handu tunagira uguo ndahungurira handu githii hindi mundu wa githii araringaringa kitangi kiria yua kamagio pa karingaringwo uguo mutu ni guiteka uitekaga riu ndakorwo hindi iyo araringaringwo uguo ndakonda ngikira uguo gwiraga okorwo no ta kigaragaro gutiri ukekaga ta muti akamenya ni akurire ni gwikora wikoraga ukona riu ndiretwo kababa hindi ingi uramenyerete gwitwo kababa ugakora riu ni ukurire uronayo na wikihinga nda kwanyu ugakora riu uronayo mathaa matuku uria mathiete matiragwitikiria gutinda ugithaithagwo hau ta mwana kiundu gigagukora ukona nima ni ngorire ukaigua andu arika riaku riu matiretwo anake hindi ingi metagwo riu athuri kana iritu matietagwo iritu betagwo atumia ona arega ati we nduri urakura ugakora my friend matuku ni mathire na ni ati hena wikuruga kirathi kimwe ni wikoraga waruga giki wathie kiria kingi sometimes urio thini wa dinayo ni ndakura ukagona nate vai mundu aragwate mayuthi mundu na miaka 29 ni thate heagwo hinya ni ndio muyuthi agathi thate wanu thirikari ikauga kuranaga nginya mundu na miaka 35 ukeha hinya ni ndio ndirakura ukaringa thate vai kaigwa riu endo ge qualify mawira mambe unjithi kamenya ni ukurire oi ni guti mundu ratema ona tini ndiretema I'm not cutting myself kana mundu gatera githungu okay lakini baguririkania horo wegie mawega ma ukoro magigiuka mawega mama na nigetha ngoro gitabura andu arere ume thiini wa mitambo-ini itu ni tondu nguraga gutire kendo kingenagia muno makiria ata gukimenya ndikire nyiki barabara ndire nyiki ndina mundu uranjira my friend rora mbere wega ndugaturingithie marima bampu ndugaturingithie ithunguri aikaria Murang'a ri mwina munyaka muno makire ni tondu we muikari wa Murang'a thamuni wa ucidi na kameme kayo kamoige maroka hau hakuja o hau muromo-ini hau thome ni kana gaka tariki 26 na kana ndakwira ni umuthi kuri andu moigaga kana andu makauga aramithi uguo ni muthenya wa umuthi tukihungura matura nigetha ukorwo gikimenya mawega ma thamuni wa ucidi multipurpose bar soap na tugoro tukiambiriria haria mwena wa kavati tio kingira riu Murang'a uingirire haria ucoke uthi haria Keno waingira Keno uikaikoroke hau uthie thavathava Maragwa Makuyu na tukorwo tugikirikireria haria Murang'a town kuria gwa Itang'a ukana nigetha ukorwo gicemania na mzima na uringithirio rwimbo ni kuruga wa Wanjiku na oho canjamurwo ni Zangalewa Troop and Dancers ni gukorwo kwina iheo nyingi muno makiria cia kwihotanirwo ne ucindi marathata ta muthenya wa umuthi makihungura kaunti ya Itang'a kaunti ya kuria kwa Itang'a wenyewe ni ndauga Murang'a na ndiye na maundu maingi usione kama niko na maringo by the way sina maringo wakati ambapo nazungumza nataja kaunti ya matajiri Itang'a sijui kama Itang'a ndio matajiri I don't know merehekta nigekuja to nigakuria Murang'a kwa Itang'a wataniambia watu wa pale Murang'a kama kwao ni kwa Itang'a na ndakwira atiri na no kauburaga maundu mangi we matiganite ona oge ikara oguo ukeyitikagia no keihuragio kauga my friend ni ndire ngia Gikuyu atiri rimwe tondu ni endete gitonga muno Gikuyu
na gikuyu ndendaga mundu ukuruma itonga inyo murumaga itonga inyue you have to think twice oririe ukunjira nume gitonga kwangea nikindite kwangea nikiungioya ndio hemo ati bora uhai nini hapana ishi bana maisha ni kuishi muturire ni gwiturira hapana tinde haho tiurume gitonga tinde hau ukiumia mieu ni kumia kana guikia mieu o uria mugaga kwanyu na nikuri riri aya muthe ni TBT by the way mieu ri nyamuici mieu ri nona kinya mugi nduma ko ndirari hitia nduma ni muyu ria kuraga nduma ikuraga na thi riu haha ri giki ki iguru ri ni gitemagwo gikathecererio especially to nini tumunguro ko ndirahitia ndigage confuse no niguo tondu ngikurire kuria boso-ini nyamu icio ni cietagwo mieu na ni kuri mutuma wa mwanake nduma cia mwanake itihiaga kevo ni uguo kevo ndoe nduma cia mwanake itihiaga ni kuri kiho kinene gino gikuraga gikarura kinene nitakihuoro uguo fogothari gitikirudie we ukoragwo hana ate ngendo tuike nduma cia mwanake mieu ifata tondu niyo ni ta mungurwa Engineer Tasha Naivasha. Good morning sir. Naivasha ni twarahoka wega biu ngeithira team Naivasha yothe na marahoke tukamatha niguo mumagari-ini wa njua igiri ati ona ni thiko ici njiguaga makinjita mzai ngarigwo what's wrong with them reke ngwire Engineer Tasha Naivasha ina ndagakore arathikiriria he njamba injitaga mzai mani Jawara gira ga ya kwero ta gutira uru mzai gijayo bagedi sisi mzai mani imagine ni ndeto mzai injiri atoe ni he njamba injitaga mzai gija kande gitoira ikinjuri haya we role to mzai kae ngorire ina ndiramenya oya good morning kehuma witu goko kia mwagi kia murega turi twe hamwe sana jarahura mami witu nyadete Jane Muthoni wa Macharia wa Wokavi nimekumisa sana kehomo gakane karitwa kuria gwaitanga getagwo Mary Hector ntugwetha na muthenya umwe Mary Hector tondu riu ri okay chamu ndagika igiri kwa nyuma tangio muthe kwina mucemanio munene Njoroge Kaimenyi wa Marima rajira yes one Njoroge Kaimenyi mechanic gatho cia mwanya muno makiria nake mundu gwitwo Mary Hector ringine ndakuona guku thangio muno makiria Josephine wa Boy ni ndakuona pamoja sana asubuhi well locked asante sana Engineer Tasha wa Naivasha ni kinyita guku no kajira gora hora Beatrice Gani Eric Batika wa Naivasha kama ukanyiwa soko huru wakili wa Murara Kibo Virginia kama uge konywa thoko ya Kayole and Dennis urajira good morning John kwa muhede wikuria kwa rofa gwa kungu urajira mitambo ine muno makiria murugo wetu ate kama musenengu hapa pamoja sana hapa Kagera Muiria Village Kiamwagi Division Gatodo South ndaona nani wewe James Kiuna wikuria Nachu locked sana Pastor Paul wa free area la Dragon wacha niende huko chini kabisa midhamo wa dodo nimekuwa na asante sana tuyame muno kagumo kirenyaga ukajira gugaithirie dere bana John wa for auntie ya moro wa shushu good morning sa kama egwa thwariga mitabo ina muno makiria gacokia gatho muno makiria thagio muno makiria hau ni hoto gukuru tuge bagutirira ikerekarere nguraga wi wavata muno makiria ni jokagia gatho na ngai gwa ndake na muno njiguaga taige kuhemberia uguo mao ni tondu wa kumenya ndikire nyiki tugakiendia fearlessly turatherera na nigetha njokererie mwena urego wa studio ngoro ngikura cigie gatheti by the way gatheti cia mothe irari horo wigie bisha ciake hamuno makiria mere mingi muno makiria irakorirwe gikihithukio kuria mwena wa Kirisho na Kezakari ngamwira mundu arumie wira wake wega ngera Zakari ni producer arumie cia producer wega na ninyitirire mwena uyu ngi gatho cia munyere Kenyambe
ndathariara na nigetha tukorwo tugiuka mwena wa ngatheti. Gatho cia nyathagia muno makiri aciro kuba Sydney ni ndakuona na wahiuka oguo ndakuona handu no wega muno makiri gukorwo mitambo-ini ya Kameme TV mugethania na Ivasha na Monjetere na Wagatui ni nguka thiini wa studio ciakwa kana cito ndikire nyiki ya hatwe na bwana kirago ni watukorwo tugitirithania nake thiini wa ikereka riri ya Njoke Muhongairwa na tukorwo tukiumburania maingi maria mathiete na mbere na guteterithia thiini wa ngatheti-ini cito. Karibu sana. Asante sana. Na gunageria mwaro nigetha wambe ugeithie mwirori tuga cia mburi-ini hia. Thank you. Oya. Ritwa ni Timothy Njoroge wa Kiragu kuma Kiambu constituency ya Kikuyu itura ria Nashu. Na ngeithie mwiroreri ngwire ni gikeno gukorwo ndi haha rucini ruru ni ngwenda gukinyiria ngeithi kwi andu turari nao ira ni marandumite maranjira ndimageithie ni arimu akuria Eli School ni thukuru wi haria ruthigite itura ria Kaigata matongoretio ni Susan Njeri wa Njoroge maranjie wona ndoka guku njege kumageithia mitambo-ini njethe kundu kungi gwa guthie na eroreri othe kwa jumla na makiria muno ikaria Nashu othe ni ndamageithia o mundu hari ari othe marandumite ngeithi cia mukirei. Yes. Nashu ne hegurita gwaga kwa ni nduma ni hari handu mani stage on your way to Kamango na no turi handu ndigwita turi nyama hetagwo Ng'amba na Ng'amba hengu mutandegwa ndu handu he nyama njega muno na ona broti maguta ongienda citigaririirio kuria Nashu cio mwena ucio. Yes. Ni nguka twambe turie nyama hau njugara irugagwo na order wamba uhuraga thimu mbere ugakora ithondeketwo ini
Megumo. Riu caria one of these weekends Oh, yeah. uke tuthie turie nyama hau tucoke tuthiururuke na Acu one uria ithiete na mbere ugicaragia gaburoti Kabisa. Yes. Hatiri undu thank you na ndakena nä gå kuona rå cinä rå rå ng'ani ngakena muno oya Yeni. tå ingä re gå kå tå igå re maroiga ituingire kuo kabisa tå ingä re thä inä wa ngathä-inä citå nä wega marå gä tå tå gä tirithania na taguo njä ra wakira gwa kiugo na niä ngacokia ngatho må no makä rä tondå we tå nyitanä ire nawe tå tirithanie mayao mathaa nä mana tå gå twarana ta ciamä ra må thenya maå ndå maingä må no makä ria tå thä inä wa ngathä ya people ndairä karatathi ka namba ĩmwe maå ndå marä a ä kä rä rio ritå ä roiga atä why Ruto is losing the silent majority nä kä rathiä na mbere kå ratuä ka atä President William Ruto arathiä na mbere na gå tetu hatirä gå cokanä rä ria ndeto ä no ndä rona ätambå kä tio må no karatathi ka namba ithatå na tå rakä rwo atä President William Ruto nä ara is also koguo nä kuga kwä na andå angä no also nä kuga kå rä hena gakundi keho rä u ningä gaka nä kangä karetwo ga silent majority kuratuika miaria ria koretwo akiaria nä thiäte na mbere na kå frustrate andå aingä må no makä gakundi kanini gataragia må no na nä kararakarä rwo kana nä kararakä rwo nä miaria ä rä a president akoretwo akiaria kå ratuä ka atä handå ha gå korwo akiaria ciägiä maendeleo na mathä na marä a mahutä tie må ingä President William Ruto arahå ra pulpit kana kå hå thä ra magongona marä a arathiä nginya ngari igå rå gå korwo akiaria cia irumi na gucongoira andu aria angi gwiciria ucio ni uhoro wa ma tondu mundu wothe uria uraikara bururi-ini uyu no etikanie nani ati president ni akoretwo akihura siasa most recently siasa ya uhoro wa irumi na siasa ya uhoro wa kucambia aria angi ni kuririkana hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twaragia nawe tukauga TBT muthenya wa Thursday turirikanaga maundu maria twekaga tene ngagĩkwĩra tene nĩ twekaga kĩndũ gĩtagwo mchongoano rĩu siasa cia bũrũri ũyũ citigĩte kwarĩria ũhoro wa ũthii wa na mbere tũkaingĩra ũhoro wa kĩndũ kĩretwo mchongoano nĩ ũhoro wa kũhũhia mũndũ based na ũrĩa ahana na njuge atĩ maũndũ mau nĩ wega atongoria aitũ makorwo makĩmenya atĩ mwĩroreri kana mũikari wa itũra kana wa bũrũri ũyũ nĩ arakorwo akĩtua matua kũringana na ũrĩa arona makimarĩria tondu niĩ ndĩ ta mũyuthi ndira expect rĩrĩa mũtongoria ũrenda gũgatũtongoria akorwo agĩtwarĩrĩria ũhoro wa ũrĩa egũtũteithia tuone mawĩra akorwo akĩarĩrĩria ũhoro ũrĩa egũtũhe empowerment ũrĩa ekwaria ũhoro wa health services ũrĩa ekwaria ũhoro wa motungata ta nginya ma mathukuru at this time and era rĩrĩa tũbatiĩ gũkorwo tũkĩaria development nĩ ũru tũgĩkorwo tũkĩaria ũhoro wa mchongoano makĩria mũno kuma atongoria aitũ arĩa me harĩa igũrũ na koguo mũtongoria wothe kana nĩ president kana nĩ mũndũ wa opposition nĩ ihinda rĩao makorwo makĩmenya atĩ mau timo maũndũ marĩa tũrenda kũigua tondũ no ũmwe na opposition nĩ ũrega kuga atĩ anga na matũ mabere you know also nĩ merega kuga atĩ nĩ mũhĩnju koguo othe rĩ equally othe matuĩka responsible tondũ othe gũtirĩ andũ matarenda gĩturwa kĩa harĩa rũgongo that is it ongorwo nĩ arĩa me thirikari-inĩ tamu yao ndĩrĩ ĩrathira ũririkane ndakwĩrire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ atĩ mũndũ aitagwo nĩ nyama ĩrĩa ĩ thani ti ĩrĩa ĩ kanua tũtirĩ tũrarĩkia tamu ya 5 years na nĩ tũcokeraga ũhoro wa scorecard rĩu korwo president no amenye thaa ici nĩ ihinda rĩake akorwo agĩteng'era kũrĩa atahotete kũhutia nĩ agerie kurash ahutie atige ku divert attention yake na mwena wa opposition nĩ matũrehere solutions nĩ moke matwĩre ũrĩa megwĩka ma improve ũhoro wa SHA nĩ matwĩre ũrĩa mangĩka ma improve ũhoro wa macukuru nĩ ũramenya thaa ici ona ciana iria ciĩ thukuru nĩ nditũhĩre mũno okorwo nĩ university maũndũ nĩ macenjirie okorwo nĩ ũhoro wa maternal health coverage na health care rĩu ti rĩrĩa andũ yes gwakorwo na Linda Mama maũndũ nĩ macenjirie maingĩ mũno tene airĩtu mohaga nda makamenya mũrigo no wahũtha exactly na rĩu it is laughable tondũ president ũrĩa wĩho thaa ici handũ akorwo akĩ-address ũhoro wa maternal health care araria ũhoro wa andũ gwĩkĩra airĩtu mahu ũkaigua akiuga atĩ anga ũire kazi yake rĩu ũgakĩrigwo handũ agĩkorwo agĩkĩrehe solution kũrĩa airĩtu aya maragĩkĩrwo tondũ ũcio nĩ ũndũ gũgĩtũra wĩkĩtwo andũ nĩ magĩthiaga magĩciaranaga koguo nĩ wega tũkorwo actually araria maũndũ marĩa obvious yes tondu ti story muiritu kuohanda it is obvious no ni obvious koguo tungimenya story na trend tungigwa hena mundu rume urohire nda that is it mwarimu wakwa wa secondary ni ariga kuhuruka etagwo Sir John atwiraga ati it would be breaking news if the newspaper reads
man bites a dog. But when it reads dog bites a man, it is common tondu it happens. Koguo ru horo wa iritu gukorwo makigianda ucio ni undu wikikaga ru kira tungiraria horo wakio ni airitu aya mekuria mashinani maragianda ri ni marahota ku receive maternal health care, ni marahota kwamukira morigitani kana makahota kugia na safe delivery. Also those are the things na kile kile tugikorwo twi concerned muno about miario ni kana airitu ane adai makinyetie miaka iria yitikiritio andu yes, that is it. Na tucoke turania tiriri na no ko turugate taru president ari gukorwo akimenyera muno na andu ari methirikari-ini ni tondu omena capacity yothe ya kuofa solutions cia mathina maria mena Kenyans. Opposition kile mangika no gutwirira tugeka nao andu aria mekuo megwitwo thirikari president atongoretie mena uigiriki na mena mahinya mothe makuruta wira. Exactly. So they should not be telling us about what they'll do. They should be doing it. Magagitwira ni tureko ogo ni horo wa andu ku reduce na gukorwo ati andu me overweight. Mathibitari maitu ni maraofa morigitani tondu mundu gukorwo overweight to nginya akorwo ni kuri arari atari na githimi ni kuri andu me overweight ni undu wa gukorwo mena mathina ma miri mathie thibitari ni mara get the required services tondu riu kiu nikio tungibate gukorwo tukimakio ni uhoro wakio. So siasa yo ikuo niguo as the newspaper reads kwina andu aingi muno marathie makona haha tiho tubate gukorwo tukierekera siasa njuru. Yes. Haya netuhiuke karatathi ka namba igire tumureke ciege women fund netukorwo ka kigena gito gucekito ke gaf ngikoretwo na watumia ri tondu nio makirugamiria kigena giki na ire ture ndumete uguo nigetha tondu ni ladies yes ni andu aja nikio getago ketiro kia human rep yes uguo ni kuga utiri mundu rumio ngihuranira giturwa giki ni purpose ri kigitwo ri giatumia. Yes. Leure na ore ona moe kolera oguo me on the spot kumana na ore makoretwo makihuthira kigina kiao kuratweka mbeca iria makoretwo aingĩ makoretwo magitanga mbeca na kucihuthira na njira ĩrĩa ĩtagĩrĩire kuratweka for irregular use of funds amounting to 418.4 million. Makoretwo makihuthira na mbeca ici na njira ĩtagĩtarĩrĩka na mbeca ici ciabatie gukorwo cigĩkwo kana sikihuthika hari uthii wa nambere. Yes. Kungi indo iria magurite gutire marithiti makuonania gutire wira wa kuonania kwari na table banking handu aya nio makoretwo mahetwo mbeca makoretwo magiko gikundi giki ni registered ndungitiris ona atia mbeca nyingi iria makoretwo makineo. No, in matters of money ni makoretwo makiheo mbeca na ungirora nyamu yo ya GAF National Government Affirmative Action Fund ya introduce 2015 na nikigina gikoragwo gikimanage ni woman rep na umenye Kenya tukoragwo na 47 counties koguo turario horo wa woman reps 47 magikara thi gubangira kigina kiu na kigina kiu giki introduce kari na muoroto wa ku eradicate poverty uhoro wa guthomithia ciana uhoro wa community empowerment kugerera grupu cia atumia na grupu cia youth no ru gakora ona ibangeirwo guo wothe woka ground ugakora it is different tondu one ukoraga mbeca icio ringi ona kuria cira applyirwo the community out there matiui ongorwo ni youth matiramenya uria mbeca icio cibatie gukorwo ikiapplyirwo ugakora cirateithia grupu nini na igakorwo na grupu icio cirateithio citiraheo mbeca kuringana na uria cibatie gukorwo ikigairwo na koguo kigina kiu ni gibatie gukorwo gikirora horo wa mai kire solutions cia mai solutions cia health services uhoro wa gender based violence uhoro wa community development na koguo mau ni maundu maria kigina kiu gibatie gukorwo gikionania na ungitara kuma 2015 ginya thaa ici turario uhoro wa over 10 years ni tubatie gukorwo tukiona projects cironanio iria tungithie turify tuone iria tungithie on paper tukore records ciacio hindi ciothe gugikorwo kwina kigina gitari na accountability na gitari na records yo ria gikoretwo gigika mbeca icio cituikaga cia gukorwo iteguruta wira uria cibatie gukorwo igika. Yes. Na mahuthira mbeca gatondu matwiraga mutumia ni aritha na matwiraga riu atumia maheo chances nyingi koguo nao ri tutingienda kuigua ati hindi turaigua kigena kia NGCDF though ona kino kuri na atumia ati mathina maria me kwa NGCDF tondu kundu kuingi muno gukorwo kwina mathina tuigua ati mathina ta maya ni mumeo kwa GAF ni tukurigwo
thaici cia tumia kai kihana kakurathi atia na ningi mamenye ati riria turamera mbeca icio cikorwo ikioneka wira uria iraruta mamenye ati ti mbeca ciao cia mihuko turaria uhoro wa kigina kiria kirako it is being collected from our tax ni gotirito na koguo ni mbeca tubatie gukorwo tukidemand tuge ni tukwenda tuone ni atia ciikite yes taru koria gwitu nashu ni turi ngurubu nyingi muno ona cia youth na ni gukora ringi riria mbeca icio cira apply icio cia gaf ugukora thiini wa ngurubu ta 20 uraigwa ngurubu ta 2 nicio cia heo uteithio ici ingi ciothe igaikio kando mutegutaririo niki giatuma cikorwo itegukinyia igikiro gia gukorwo cikineo mbia icio koguo wiigirire ni urendekana mwena ucio na makiria muno atongoria magikorwo makirehe makionania tha icio ciao kugerera maundu ta mau yes na gitore kia woman deputy kana ni mathuragwo maita maingi ni macoka giteigia ngamacoka kana nio maregaga gwiciria ni makoragwo magitia re-election no riu magakorwo in that 5 year period gutiri kindu maronania mekite yes twatigia mieri riu mwaka na mieri riu turatara horo wa few months towards the elections na ma nimo maundu maria tugukorwo tukirora ugiuka gutwira rurenda giti kia women rep kana urenda guthurwo ringi ni tukwenda tuone kigina kia gaf wikite atia nakio shows actually turega utanoka kwira andu horo wa two term kana one term ure scorecard especially wewe muthure utanoka gutwira ngano ingi wambe utwire to ni mwaheire gitiri oni gogoretwo ngieka tutikwenda inegene na garirikania andu ni twina movement iretwo niko kadi ithe twita youth na uririkane tigana tutwarane karatati kana benyanya ino niko kadi iko hapa yes niko kadi is a movement turauga handu ya gukinya mundu agithie kuhingirio services akorwo agiprove ni registered maundu ni mahuthire uwathie thiini wa portal ya IBC uikire ID number yaku na date of birth ni irakurehera kana we registered na ikonania your polling station so handu ya gukinya turehe movement yo very strong mundu akorwo akionania niko kadi kabisa tondu hindi wege 2024 iria twekire demonstrations ni twariarize ati demonstrations citiratuteithia ni kuluse twarucaga andu itu makoragwo tugikiuga ru uria tugwika we need to form and know the way forward tugikidecide tondu tutiguturo hau kaida ni kariukaga kuoya kura na kaida kau ni gakinyite koguo my message to all the youths ni ati go register as a voter uthie to the nearest IBC office kuria gwitu Sigikuyu haria K unit first floor muyuthi ni athie hau register nigetha tukiingira 2027 riu ni tugakorwo na kandi na hane hoturaga tutikwenda inegene ona inywe mbeho njithe tutikwenda inegene tondu mundu urahari atari na kandi iri tayandikithite muikia wa kura ucio ndaratuteithia ni taire fetu ritari kindu tondu mundu ucio ri ndungi depend nake ati ni akarehe change utongoria mundu ucio ndungi depend nake ati ona angitara angikorwo wetari na kadi ya guthurana no menya kadi no yongionania action exactly you know when we shout even on social media guti undu tureka atongoria you experience it in 2024 na riu ni ihinda ritu ria kumenya kadi yo noyo that is the only voice you have koguo mo youth it is very important na aria maruga matigathurana ndimere ati kwaga guthurana ni guthura mutongoria muru koguo ungia guthurana ni wathura mutongoria uria utari mwega ni citiri kugatiriri ungirugama mugunda wa eka 10 utari na icembe utindi ukira andu uria ukurima no kanua kau mbure kura na hatiri kindu gukorwo no gakwa ni ngaragu yes koguo ne karatu kana benyanya ni karatari uria mbeho njithe mathite na mbere na kuhana kana gwethana na gucokaniriria na nigetha makorwo makiyandikithia ta aikia ya kura gathite uga at the images of young Kenyans queuing outside the registration centers mobilizing one another through social media and explaining their motivation with the sober words na niturauga IBC ni mabate gukorwo mebangite wega tondu the number that we expect in turn up ya the young generation igukorwo very high na koguo ni wega makorwo mebangite tondu ningi tutikwenda andu maumire mathie kwiyandikithia magakora kwina delays andu acio magatuika disappointed tukwenda makorwo mebangite wega IBC makorwo make sure ati at every IBC office kwina andu onogorwo ni makiria ya eri nigetha makorwo speed uhoro cio wa registration yes isi no wega oguo toguo gathiti ira igaru andu magithia handu mundu ni marioranagia kama uko kadi na ndona nginya politicians maraka wega by the way onoko o mundu arauga uria aruga nigetha agirie kwi favor message ni rakinya muci
andu anini especially the young people I call wina kibande 18 years and above 18 years and above ni wetikirite ukorwo ukiuga bururi ukwenda uthi atia yes na muri last time ni nyuiki ni thoi ingi we form 70% na tugaga hindi wengeru we are almost approaching 85% na koguo ni kanya kega muno ni ura imagine wina miaka 18 uhetwo chance ya ku decide no kwenda atongorie bururi waku so you should be proud of this as a youth na andu maumire meyandikithie na ni turauga uhoro wa card ni kuri andu marero o card ciao ni red cards na it is a very good message mundu magiuga ati card imwe ni red card riu cigiko ci red card kana yellow card the common denominator ni ati niko card andu mathie ma register as voters yes ni uhoro mwega muno makinya wewe menye riu tureragia warugamia mundu bara angero no kenda uteithia kambaga kuria uko card nigetha tondu no nginya andu aya nini maumire guthurana na gwithurwo nao na nigetha tondu nio ndagwira ni nyuo muraga mawira niguo ni nyuo murarike university mugoka gwetha mawira mukamaga that is it riu nie nginya meka gwana tuika ndiamenyaga ni igana riu batukoro bathiangite riu na nie message yakwa kwi yuthi njugaga atiriri murari kwiragwo murari niwe wi nyumba uri hana mucio menyagwo ni murari na ithuĩ youth ni ithuĩ turathinika koguo the only people who can bring solutions towards our challenges no youth wenzetu tondu nio meguthii maikare thi ma fast track uhoro wa maundu maria matuhatiriirie na tukorwo tukirehe solutions kabisa yes reke tubite hika thini wa gatheti ya Daily Nation gatheti ya Daily Nation nayo ena magambo niki gwathie na mbere Kericho mass grave reke twambiririe neo ni tondu ni ndona ile the party ile muno makiria gatheti ino tugakirwo ati the shocking discovery of 32 bodies and not 14 initially reported by officials leule kuria makaburi-ini ri kwina ciuria kuria mwena wa Kericho ciria yumiria nyingi muno makiria cia miri ironekire ithikitwo na gutire na marua ma kuonania miri yo kana ona kumenya aya ne ana maumite ku no kuragituika makumite ni Nyamira kuratuika maumite Nyamira county ati mareto kuma Nyamira county na kuratuika gatheti ro gatirire caught flat footed again nikurikana niturari na nyamu ino ya Shakahora miri ona tutoe ni igana ya igana mirongo magana andu aria makorirwo magikua makihenio ni makenji ati maratwarwo ikenero niguo riu ri nitwona miri ingi makiria ma 30 kuria mwena wa Kericho na to make the matter worse ciana ni cio nyingi niki kirathie na mbere bururi witu njuga ni kuri NIS ndio kana yathondekeirwo wana siasa gwiciria kwina National Police Service hena NIS hena local administration reke tuge ruhonge ruu ruothe ungirora rugano rwa Shakahora na rore rugano ruu ningi rureyumiria ni ukuona ati andu acio ni mafirite they have failed us totally tondu gutire hindi kungituika andu ni mekuthie moragwo kana makue macoke mathikwo othe muthenya umwe na mathikwo thiini wa irima rimwe tondu miri yo yothe umenye irathikitwo ina mass grave ugacoka ugatuika thirikari yo yenyewe ndirahota kumenya exactly tondu marari horo wa 14 people initially that was it na kiria kiratumire uhoro uyu ukorwo kirorwo muno ni undu wa outcry ya andu na community marajia kuga ihi aria menjete irima riu marauga ihi andu acio matiari 14 riria andu marajirie guthikurio turona andu ni ingi muno na makiria kwina ngi nginya miri yao kuratuika ndinyitanite urakora kwina moko kwina yes riu ngauga atiriri ungirora kuria matura-ini riria yothe kwaumira gikuo ni gukoragwo na a lot of processes iria imikagwo mundu angigakinya ni guthikwo ni ukoraga horo wa burial permit ni ukoraga horo wa guthie guthita gikuo uhoro wa nginya doctor's report miri ino ingigakinya ni rathie guthikwo ri ni gereire all those processes ni mathiete magakorwo mena nginya burial permits ya miri iyo ene miri ino tondu gutikiri mundu ukoragwo wa mumwe andu acio ni makiri na andu aori gutire mundu tari na family yake ri have their families being involved kuigakinyaniria ati miri iyo ni gukorwo igithikwo hamwe na you see ona jireri andu aya matwiki miri ino atwikire handledly ni njira njuru muno makire tondu gatheti ro igatirire makwirwo ni gikio you know the bodies were put in sacks
transported from Nyamira to Kericho using a government vehicle and buried without following due process. Yes. Ona ndo matigithikagwo na gitio mathanduku na ki na mundu riu matukanitio othe. You can imagine that picture. Ni toria nyamu cingioyo hamwe kana toria uragaga ngio gacinyita hamwe gaciteania. Riu ugakorwo kwina ciuria nyingi muno, no ni ngienda kuga National Police Service na local administrations na horo wa National Intelligence Service tondu NIS ina wigiririki wa gukorwo makimenya anything that is happening. Yeah, tondu tari meri no thera transport kuma Kericho ori. Yes. You know, we are talking about meri ya ado anana aima. Na kwa tuka ni arume. 25 children and 6 body parts. You know, maundu mangĩ mekĩkaga gũkũ nĩ ũrigagwo atĩrĩrĩ kaĩ ũgacĩrwo rũhonge rwa ũgacĩrũ rwacokire toro na to rũhonge rwa ũgacĩrũ no wega nginya nĩ tondũ andũ arĩa maranĩrĩire kĩũndũ gĩkĩ arĩa rĩngĩ marenjaga kaburi kau. Yes. You know, maroiga aca mĩrĩ ĩyo ti kũminena. You know, ona nginya kũria ciũria cia atĩrĩrĩ ona mĩrĩ ĩrĩ ĩtatũ rĩ mũramĩthikania atĩa tarĩ mĩrĩ ya nyamũ. You know, tondũ no tugaga atĩrĩrĩ no wega gũcokera ũgitĩri wambagĩrĩria na niĩ nawe. Koguo ona andũ arĩa mekũrĩa matũũra-inĩ mũndũ agĩrĩirwo kũrora ona kaũndũ gatarathiĩ na mbere amenya rĩngĩ thirikari no ĩkorwo ĩtoro we nĩwe wĩoni. Nĩguo na rĩu ihinda rĩrĩ nĩ rĩbatiĩ andũ makorwo makĩmenya ũguo tondu ũngĩkĩrora kaũndũ kahanĩkĩte hĩndĩ ya Shakahora na ningĩ nĩgecokera na njuge atĩ nĩ kũrĩ act ikoragwo ikiarĩrĩria ũhoro wa birth and death registration na act ĩyo nĩ cap 149 ikoragwo ikiuga ũhoro wa compulsory death notifications, compulsory death burial permits. You see, when you see the word compulsory iramaanisha no nginya mwĩrĩ wothe wigakinya nĩ guthikwo no nginya ũkorwo gererie processes icio ciothe na koguo rĩũria rĩakwa nĩ gwĩ thirikari na honge icio makorwo makĩ make sure atĩ nĩ mathuthuria ũhoro ũyũ ndũkahane ta ũrĩa waiguire Shakahora arĩa magĩkaga ũguo nĩ manyitirwo tũtimenyaga ũrĩa gũthiaga tũtimenyaga itua rĩrĩa matuĩrĩirwo na rĩu ningĩ ũndũ naguo ningĩ nĩ weyumĩria naguo na nĩ ũhoro ũbatiĩ gũkorwo ũkĩmakia nginya honge cia thirikari tondu ũhoro wa muoyo wa mũndũ gũkorwo ũkiura ũguo nĩ ũkũririkana nĩ gũkoragwo na rumors ya gũkorwo kwĩna business ya body parts. Ruma yo nĩ ĩkoragwo ikarutwo andũ makarutwo ciĩga cigakorwo na nĩguo gwathiaga na mbere atĩ kũrĩa Shakahora nĩ kwakonoragwo ciĩga ina cigathiĩ ikendio tondũ rĩrĩa gũkora kwĩna atĩ body parts cithikĩtwo rĩ ithuĩ tũkiuga nĩ kũrĩ indo cieheretio koguo business yo no mũhaka ĩkorwo nĩ ĩrathiĩ na mbere ona mĩrĩ ĩno nĩ ĩkũbatara ĩthuthurio mũno kana hena kĩndũ kĩega ona kĩmwe kĩagĩte nĩgetha kũmenyeke wega nĩkĩĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ nĩ ũkũririkana mĩena ĩyo rĩ he ningĩ kĩsi ĩngĩ tũkoretwo twĩ nayo ĩrarĩ nene mũno makĩria ya andũ gũkorwo makĩendia gwĩcia nĩ higo yarĩ issue ya higo ya higo ndeto nayo tũtimenyaga ũrĩa yathire ũguo ĩgĩthia no menye maũndũ maya mothe marehagwo nĩ ũhoro wa unemployment tondũ nĩ ngũririkana arĩa mendagia higo nao maugaga niĩ ndikĩrĩ mbeca nĩ ndĩrathoma nĩ ndĩrenda finances koguo ndĩrona njĩke atĩa na nĩ ngwenda kuga atĩ ũhoro ũyũ wothe ũkonainie na ũhoro wa ikuũ ici nĩ ũkũririkana he kahinda keho karĩho andũ maratuĩkaga abducted andũ magatuĩka kidnapped gũgatuĩka kwĩna andũ moragwo no tũtirerwo moragĩtwo na njĩra ihana atĩa gũgatuĩka hĩndĩ ĩno kũrarĩ na floods ũkaigua kuoneka mĩĩrĩ 10 no wathikĩrĩria andũ ũrĩa marauga makauga mĩĩrĩ ĩyo nĩ mĩingĩ gũkĩra rĩu koguo cases icio ciothe ciĩyumagĩria rĩ rĩu mĩĩrĩ ĩyo tiwe no ĩkĩrehetwo hamwe and most likely how sure are we atĩ mĩĩrĩ ĩno yumĩte Nyamira tũtiũĩ tũkwenda ũthuthuria wĩkwo ũthuthuria nĩ ũkwenda wĩkwo na nĩgetha mwananchi akorwo akĩmenya uma harĩa ũrĩ yes rĩu rĩ kagatathi ga Daily Nation harĩa rũgongo tũcokereria oroho ndũgũ tũtigane nacio cia mĩĩrĩ oro hanini nĩ tondũ kwĩna mbu ĩngĩaga kũrorwo wega mũno makĩria kwaga gũka kĩũndũ gĩtũkue ta mbathi kũratuĩka rĩu andũ arĩa mendagia maguta ma betũrũ na ndithũrũ na maguta matawa matikĩrĩ oro hau nĩ mambĩrĩirie kũhitha maguta nĩgetha kana magĩtanya atĩ maguta nĩ magũkorwo makĩhaicio kana makĩongererwo bei na makĩrĩme ũrĩa makĩmenyerete nake Minister Opiyo Wandayi na akorirwo akĩrutĩra onjoria ya maguta mekana arĩa kũratuĩka nĩo marahitha maguta maya no aroiga kwĩna maguta ma kũigana na akiuga atĩ arĩa mekũnyitĩkana na mahĩtia maya nĩ mekũimwo marũa ma kuonjorithia andũ wĩra ũyũ rĩu interesting times are coming na gĩtũmi kĩa ngwĩre ũguo nĩ gũkorwo
scandal ino yothe ya maguta kana kiundu giki giothe kia maguta niguo it is a fact kwina bara iria koretwe ki affect na Iran na America na Israel tondu ririkana ithuĩ tugiraga maguta kuma these Gulf countries na ni ukuririkana thirikari ni yeheririe horo wa open tender system open tender system ni yahotaga gwitikiria andu angi investors makorwo makirehe maguta bururi-ini thirikari ni yaninirie horo wa open tender system na makirehe horo wa government to government deals riu riria gwokire government to government deals igakorwo ikilimit suppliers a maguta aria maraturehera tondu the only countries iria cigukorwo cigi-supply maguta bururi-ini uyu ni iria thirikari ciguithanirie na thirikari itu ya Kenya koguo one twina limited supply ya maguta undu ucio ungi naguo ni uhoro wa andu aya marahitha maguta na uririkane andu aya ti andu anja no andu me among these government koguo naya marerwo ati ni megukinyukirio ikinya no o mareira tondu umenye thiku ici Wanjiku ahanire ng'ombe iria ikoragwo haria uria uramirithia ni aramienda mundu wa itura ni aramienda kuma kuri iria riria raruta mundu wa buciri ni aramienda nigetha amiendie nyama koguo Wanjiku ahana uguo thirikari igakorwo igitake advantage thina uyu wa maguta umenye bururi uyu witu kuria Turukana ni ukuririkana ni kuonekire ni kuri maguta ni kwari maguta na thirikari uria yabatie gwika ni uhoro wa industrialization ikorwo igikirira uhoro ucio wa maguta mau tukorwo tukigeria uria tungihota ona ithuĩ gwithondekera maguta maitu tukorwo ni ithuĩ tungiramedia ni tungira benefit kuma maguta mau uhoro wa ku limit suppliers naguo ni matige kurehe uhoro ucio reke ikorwo i open macokie uhoro wa open tender system nigetha investors makorwo mena opportunity ya kurehe maguta from other sources actually G2G no yao ri mangiaga kwirora na tondu na andu amonjorithagia maguta ri marera wadayo nawe ni andu ni tondu uko insist na maguta ma kuigana tondu ni ukurikana ginya maburi maya tugura maguta ni maratharikirwo muno ni Iran yes ni tondu ni yathiriti America yes na Iran muno makiri iratharikira ithambirio ria maguta na cigiro cia maguta uguo ni kuga iyo niyo bare yatwarithio na mbere na maburi mangi ni makirugamitie nginya uthambio wa maguta ni tondu wa thariko iyo tondu mahutitie haria ho na riu ona ithuĩ bũrũri twita bũrũri tubatie twiyurie atiriri storage itu ya maguta ri ihana atia we need to ask ourselves those questions wadai atiriri atiriri ta bũrũri twina maguta mangi tutwara mieri 6 ona maundu mangi thuka biu ni uraigua atiriri no rugo tukira gwetha atwina litanga igana rimwe ni ndonire bũrũri wa Tanzania makiwork towards improving their storage capacity magakorwo makinenehia makumbi mao ma maguta riu guku Kenya where are we in terms of that na matikauge ati maguta matiambitie kwaga ni mambitie na nie ndirakwira from experience ya kuria grassroots andu ni manjitie kwaga maguta na thiko ithatu ya mundu aguiria kenjera ndikenguira maguta mutironeka nduona andu matuikite gukuaga tubuyu urakora mundu na gabuyu ka maguta na bara no ya kiri yari tutiramenya gathira ri we don't know koguo thirikari gukorwo ina plan B extend bara no ri maundu mako maikarite atia na mubuga kiharuri ndinyoro na koretwo akira thirikari mwibange itabathari mutigakorwo ni kiundu kimukueta bathi no ngithike uria mheshimiwa Ndinyoro akoretwo akiaria ni ukurealize ati all these things si rungu rwa thirikari ona horo wa cartels aya mahithite maguta it is a business na koguo ni wega tukorwo tukirora horo ucio aya riu na warutani ri arutani ya matuthomithirie guthoma matwiraga ABCD riu iraigwiretwo abukundu maundu ni macenjetie pio twaria tukerwo ati Ngai agatwemiriini angandu riu ri arutani maraforcwo kana maramania na kuruta mbia mondo nigetha makorwo makirihira morigitani kana utungata wa urigitani ni ndeto ithukite muno makiria na riu arutani riu ni manegenete ni tondu kuratwika madhivitari maandu kiumbe health private na mission hospitals yes thirikari rungu rwa SHA ina mbia ciao nyingi muno makiri iguru nao ni marathi handu makauga tutikuhuthira makadi macio manyu turenda mbeca ni ukuririkana hindi ndakwiraga SHA ni oire murigo ria wari na NHIF wa mathiri maria matarihite nayo yenyewe SHA iriona mathiri maria itarihite ni ukuririkana scandal ira yumiritie ya mathivitari kurihwo matariho na thirikari ningi kiumire kiuga ihi mbia icio ciragwetwo ticio ciurite
Uhoro uyu ni uhoro muritu tondu ni gukora public servants kana arimũ aya mundu ni arathia akamukira morigitani akihuthira SHA no nayo thirikari kana SHA ikaga gukorwo igifund thibitari ni irabatara resources ndagitari ni marabatara kurihwo ni urabatara wathie thibitari ukore kwina ndawa na ni urabatara proper health care riu riria SHA yakorwo itekukinyaniria mbeca ici kuri mathibitari uhoro ucio gagikorwo ukirituha na uri urakiumia andu akena ni wanjiku tondu mwalimu akiri the normal mwananchi yes ndeto ne kiroro riu tetera andu aya ni nacu ni nacu tatamere ka undu tukiinuka muikari wa nacu o ringi ni ngwenda gukwira ati kaida niko turorete ga 2027 ni ngwenda muthi kwariria muyuthi wa kuria nacu ndimwire ati riria maundu maritu thini wa bururi no mage muno kuhutia aciari aitu no ithue ni ithue mahutagia muno tondu riria twaga wigiririki thini wa githomo ni ithue twahutio riria kwaga urigitani mwega thibitari ni ithue twahutio riria twaga mawira na job opportunities no ithue turahutio ndimwire ni hinda riega ria kuoya kura uthie wiyandikithia wita muikia wa kura na ario othe maingirite thini wa national mathie moe kanyaga kamacenjie kura ciao na nigetha hindi ya githurano gia kinya tugakorwo twina mugambo tondu kwaria tha ici gutingituma tucenjie utongoria uria wikuo it is only through our votes ni tukuhota kurehe change ndimendithiririe muthenya mwega wa TBT na weekend njega marimie gukuma ona kirimie gukumia na kirume moko thank you na tukwendithio hotani na ni tondu akioneki hiria wone amen asante ni nguthi na mbere na kuyana kioneki gia kuona kuria mashinani tondu kwiragwo ndungiakia tawa ucoke uhumbire kabisa no nginya uige hari iguru wonekane utheri thank you very much asante na hau ni tugukinyiana nigetha ndagika itari coho ngorwo ngicokereria na mheshimiwa Engineer Karanja wa Matagi tukorwo tukiaria ciĩgie utongoria na mĩgi ciĩgie teti uri thite na mbere na kunyita thinga ndukavece mitambo ndacoka Orerorera Kameme TV. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments, but never lose infinite hope. Ili kuset never lose hope kama skiza tune yako, dial *811*628#. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Muikari wa Murang'a niweharirie kwamukira ushindi thabuni uria gutikaga ukihenia na guthera aramithie no tariki 26 March Kameme FM na ushindi baso nitugakorwo na mugithi munene uria ukambiriria Kabati Keno Sabasaba Maragwa turekereria Murang'a town kuria ugatugwo na iheo matamata oho ucanjamurwo ni Zangale wa Troop and Dancers urigithirio rwimbo ni Kuroga wa Wanjiko na ucemania na amaemerekia a Kameme kayo ka muigi ta mzima Muthoni wa Wainaina na angi aigi na toguo tu beo njathe nao magakorwo na kihitahitano kia ushindi goalpost na spin the wheel kuria makehotanira iheo mwaki ushindi marathatha tuthie tugakene maisha no maya aye Salimika hewani 254 Kegwa kohi huo mulio mashete shwa O Jumamothi ni twekenere live mitambo-ini ya Kameme TV and now live on Kameme FM. Kayo ka moige
Jeta First Officer Jeff Joroge na twina Mr. Lazima Kashike, DJ Kari Onagiria kanyama anyama tureke tu kameruka jimete kora yumo nego thogutha twaranirie iheo mama mwago kwagira kegwa koihwo murio Jumamothi utuko thaa 4 live on Kameme TV and now live on Kameme Kayoka Moigi utuko thaa 4 ginya thaa 7 kegwa koihwo murio Woza mwokalaiweka mwekuja. Woza Mr. Mabela, Mr. Mandunya, Mr. Mabojeng ni kama sawa kururumia. Nani Wanjiko James aka Miss Kanyoni aka the Lioness kumada keda shahoine kinyaza 11 shahoine Reremboka o'clock Monday to Friday iko nini? On ones and twos, Mr. Moto kama pasi, DJ Jan 254. Wamwaberilio Monday, toka kurehere #Afro Monday edition. Nabwa wakere, tukaigira dhini wakanitha wa Reremboka. Nagwo wagatatone wagwa Wednesday. Nagwo muthenya wa Thursday toga pulo. Tuendelee ama tusiendelee? Tugashoka makinya mere na thutha #TBT. #Siaugavere niyo Throwback Thursday. Kang. Nagwo wagatano toka malo. Anguka nao. Tukainekea wiki in style. Veine wa Cocktail Friday. Anguka nao. We've got the juice. Twende down low now. Anguka nao, twende down low now. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi Zunyoizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Taikawon kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya. Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Hey. Kamama, pigwa shock. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa. Na Hanzo Hasashi this type round ako na machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima. Alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabira inya kibisa. Abiru Chwadi. Mwanzo firirida imewekwa. Wewe, kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi. Kanasema mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwa biriria muthenya wa kiumia ginya aramithi ciahanda thaa 4 cia utuko. Na rio muthenya wa Jumamothi ni ciahanda thaa 10 cia hwaini. Oya, gatho cia mwanya thangi muno makiria twe guku na ni ithuĩ twari kuo na no ithuaya. Rĩu rĩ niĩ ndoka na nĩgetha tũkorwo tũkĩaria maũndũ megiĩ ũtongoria, maũndũ megiĩ ũteti ũrĩa ũrathiĩ na mbere, maũndũ megiĩ icanjama, maũndũ mahana icanjama marĩa marathiĩ na mbere na gũkĩyumĩria bũrũri-inĩ na tũranie twĩ ha ta bũrũri. Na nĩ nyendaga gũcokeria ngatho arĩa me mĩtambo-inĩ tondũ njuaga atĩ nĩwe niĩ ndingĩũka haha. Pius nĩ ndakuona wĩ kũrĩa Kĩhiũ Mwĩrĩ. Kĩhiũ Mwĩrĩ tũgĩte na Gĩthweri kana Kĩthũngũ. Kĩhoti body, Kĩhiũ Mwĩrĩ. Tumeweza kwa huru nĩ ndakuona thengi mũno makĩria mũndũ ũgwĩtwo Njeri Karis. Tuned from Natural Order. Thengi mũno makĩria atĩ mĩario ĩyo
nĩ mĩega ĩkĩrarĩrio ciana. Okay, ndinanyita leo. Okay, MC Peter wa Gacoco nĩ ndakuona. Ibrahim Ndongobe kũrĩa Kinare Justus Judah wĩ kũrĩa ndunega wĩ kũrĩa njĩra. Good morning my fellow Kenyans. Namire Dumia, good morning. Marmanet Jabi, Laikipia County. Thank you. Mũno makĩria Scholar Kagwe wĩ kũrĩa Gĩthĩga. Thank you mũno makĩria. We engineer we. Atereke tũnyita Kĩũngũyũ nĩ tũgũgwĩta. Imani kũu Naivasha nĩma. Eric Patikana nimekuona hapa. Thank you mũno makĩria wĩ kũrĩa mwena wa Naivasha gĩcokia ngatho. Ikerekanire ndoka tũkorwo tũkĩaria maũndũ megiĩ ũtongoria, maũndũ megiĩ ũteti ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũhiũhia ciande gũkũ bũrũri-inĩ. Twĩna engineer Karajabro wa Matagi na ũrĩa wĩrĩkĩtie gwĩkinya thĩinĩ wa studio citũ. Tũkorwo tũkĩaria maũndũ merĩ matatũ megemainie na ũrĩa ndũgamo nginya ya mabũrũri ĩrathiĩ na mbere na gũtũhutia ta bũrũri wa Kenya, na nĩ atĩa tũbatiĩ gwĩka nĩguo tũtigakĩhobanĩrio ta itono. Karibu sana. Asante sana. Na ngunekererie mwarokĩrie mwĩroreri wa Kameme TV tukimenya gwaitanga watiga kuhana atia. Mwĩroreri wa Kameme TV nĩndamũgeithia na nĩ wega mũno ati nĩ tũkorwo na inyuĩ mũthenya ũmũthĩ tũkĩaranĩria kũrĩa nyumĩte kũrĩa gwitũ Metumi kũrĩa Kĩharũ, na nĩ kwega mũno na mbura nĩ iraurĩte thikũ igĩrĩ ũguo ĩgacoka ĩkania hanini arabu ĩkaura rĩngĩ, koguo maũndũ nĩ mega kũrĩa na andũ nĩ ega othe kũrĩa Kĩharũ. Kĩharũ koguo Kĩharũ nĩ kũhoreru nĩ kwega. Kĩharũ nĩ kũhoreru. Kĩharũ gũtirĩ na ũru na andũ no mathiĩ na mbere kũruta wĩra. Ngiuma ũguo nĩ ndona andũ airia moka nĩ ithuĩ tũrĩ andũ a wĩra, koguo andũ no marathiĩ na mbere kũruta wĩra kũrĩa Kĩharũ. Nĩ tũkinya kwaria cia Kĩharũ nĩ tondũ nĩ irigithĩtie andũ na nĩ tondũ ũmwe arĩa makoretwo magĩcaria ũtongoria wa Kĩharũ na njĩra nene, na ti hĩndĩ wambĩrĩria ũkoretwo wĩna mũingĩ, no tũkũrania ũhoro wĩgiĩ mũndũ ahotaga atĩa gũikarania na mũingĩ mĩaka 5 ĩgathira ũgacoka ũgathiĩ ũgakorwo ũrĩ okuo. Ndũĩ kũrĩa andũ monekanaga o hĩndĩ ĩrĩa maretha kura. Nĩtũgũkorwo tũkĩaria ndeto icio cia nĩ atĩa ũkoragwo ũkĩhota ona ti 5 nĩ twanjanĩirie nao 2017, koguo nĩ mĩaka 10 ũtũrĩte gũkinya tũtũrĩte nao. Nĩ tũgũciria twambe tũmũrĩke gĩthaganago kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere bũrũri-inĩ, na twambe tũmũrĩke ũngĩrora gatheti citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Urona gatheti ya Daily Nation, turona mbica cia andũ mena tũbuti twa white, mbica ya The Standard nayo notaguo mĩrĩ 33 nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Kwĩna gathĩna na thĩna ũyũ no tũrore nginya thĩ yothe. Kwĩna andũ manyitao mĩgwate na tũtirenda kuga kũringana na investigation ũrĩa gwĩkore kana ũthuthuria wekore nĩ ũkumbũrania, no nĩ tũramenya mĩaka igana na mĩthiru kũrarĩ na Shakahora, na ũndũ ũcio nginya ũmũthĩ ripoti yo ndĩrĩ yaumũkania nĩkĩ andũ acio makuaga na nĩkĩ gwathire na mbere. Rĩu ningĩ gũcoka kuona haha nĩ kuonania thĩ yothe nĩ ũkoragwo na andũ manyitao mĩgwate, kidnapping nĩguo ĩtagwo, na nĩ ndĩrona hena ũndũ ũnyitanĩte na maũndũ ta maya, na kaingĩ kidnapping ciũkaga tondũ wa kũgetha indo cia mwĩrĩ ta ngoro, indo icio ciĩ goro mũno, higo na andũ. Rĩu andũ rĩngĩ magathondeka gĩkundi gĩgakorwo kĩao nĩ gĩa kũgetha indo ici makĩendagia, na to gũkũ Kenya nĩ mabũrũri maingĩ mekaga ũguo, no nĩ kĩeha kĩnene mũno kuona atĩ ũndũ ũcio nĩ ũkinyĩte gũkũ gwitũ, tondũ nginya culture nginya ũndũire witũ ndwĩtĩkĩrĩtie maũndũ ta macio, tondũ ta thĩ cia nja kũrĩa tũthiaga gũcera rĩ nĩ ũthiaga ũkona nginya ũkĩneo driving license yaku nĩ wandĩkaga handũ kana nĩ ũkwenda gũkaneana ngoro, gũkaneana kĩrĩa kĩngĩ kũringana na ũndũire witũ rĩ tũtirĩ twakinya maũndũ ta macio. Koguo rĩu ĩno nĩ ĩronekana tarĩ andũ manyitanĩte na andũ anja makĩgetha indo ici, na indo ici cigoro, no rĩu kũnina mũndũ muoyo rĩ, okorwo mũndũ nĩ akĩenda kwendia okorwo tondũ gũkĩrĩ arĩa makĩendaga rĩ kwendia higo matigo na ĩmwe rĩ ucio nĩ weyenderi, no mũndũ ndagĩrĩirwo kũragwo atĩ ndirauga nĩguo kũrĩ, no kũringana na ũrĩa ũrona mĩrĩ ĩno ĩgĩka atĩrĩ, tondũ tũngĩrora gĩkuũ rĩ gĩkuũ nĩ gĩtangathagwo
mundu atanathiko he mundu sainaga ukirora andu magithiko ri turore nura sainire thini wa mosha riri ni process no nginya ukorwo wandikitwo hau tariu tuge example no korwo ni muciari waku na ni brother yaku mukuru randikiro we uthio e munini ndungineo mwiri ucio nginya brother yaku akoroha koguo hena kaundu gataroka wega miri teno nginya guthiko ri nginya thirikari ni ui tondu he haria hasainago aya mundu agari cibu ni mamenyithagio kwi maundu maingi muno mathia na mbere koguo hena kiriga na ni nguga giki ni kironda na kironda giki gi thirikari-ini na kironda giatua okorwo nĩ tũgũkĩhonia rĩ no nginya tũhihinye mahira mo nĩguo kironda gĩkĩ kĩhonie koguo no nginya ũhoro ũyũ ũthuthurio wega na ndigũkiuga thirikari ĩno ndĩratũteithia tondu maundu ta maya matiagĩrĩirwo kumaga atĩ tũmonage yagĩrĩirwo gũkorwo already nĩ ũĩ ona nĩ kuma na mote nĩ yarigĩrĩria kĩũndũ ta gĩkĩ kũhanĩka no thaa ici tuonaga gĩteng'era maũndũ mahanĩkire na thĩ yahora ndio riu mahanĩkire riu umenye tũrarĩha igoti tondu andũ nĩ maroraga atĩ tũrĩha igoti rĩake tondu wa maundu ta maya already intelligence yagĩrĩirwo gũkorwo already ni amenyire maundu maya na ikigiririria riu twairo kuonaga news-ini miri na ningira andu ana ni mangiroragiro tondu ino ithu turamita miri haha ino ti miri uni mwana wa mundu ni muciari uyu ni brother ni sister ni guka wa mundu ni cucu wa mundu kwina ciana ukona ti miri na andu mahuthagia kaundu kau kuga mwiri acha ino ni mio ya andu no ni muciari wa mundu no ni mundu wa itura ni murata maundu mau mothe niwe turaria horo tukiaria horo wigie ruhonge rwa ugacero rwa intelligence tono wakorwo ukiaria horo waruo ni kuri maundu makoretwo magikika maingi bururi-ini na gukona tarwa hofanirio ro uguo tandu matakoragwo wira ni kurigana hindi twakuraga hindi ya Moi no iguaga nginya andu ni metigagira gucemania andu atano ni tondu gwatuikaga Moi ni akumenya kiria gikwaragiririo ni andu acio maundu macenjeirie ha kai ruhonge rwa ugacero rwahanire tarwa koma niki ona ndigwiciria ni gukoma gwiciria maundu maya ni makoragwo Moi no ugakorwo hena uria we uratereba maundu maya ri ni mundu munene handu koguo matingiuga nginya maundu maya already mahanike to no igua mbeca ta ici iria ndirakwira hari ni nyingi muno ona muthi uyu mangienda kumenya tondu riria kuranyitanago migwate na guku ri ithe matiramenya haria mundu ari nginya uria areka nginya ki nginya makamukora nginya mucii koguo ti ati ni thaici ona makiri na kiria kiingi muno Moi ahuthagira andu ona ti thimu ahuthagira andu na makinya na ndi uria ka tondu hindi ya cibu anga cibu kwina ki no muthi uri twina internet twina thimu koguo maundu ta maya matiairwo ko makihanika twina satellite kwina maundu kwina indo nyingi muno cia kunyita maundu maya matari marahanika koguo thirikari he mundu kana andu mena hinya muingi muno kumegio ati undu uyu ona wanyito ni intelligence ndiraubura uguo ni as Kenyans maybe do na ithu kana ginya andu aria makoretwo ku ginya muna opposition kana ati atongoria aria tuwi mukoretwo mwikuo kana ni twahorerire muno tugikua maundu ro uguo casually ni tondu taru ndeto wario horo wayo ya Shakahola ni miri magana andu magana nio makorirwo magikua na ciega tukamenya ni ciakorirwo cikiendio ciega ingigakinya ni ciambia kwendio thugurite eno ya andu igana magana tugakinya andu makiria ma andu magana makuite na ndeto ega koro na thaa ici ri makenji ni akinyitirwo no ni kwahorerire thuguri no ri yathiaga atia tondu ti makenji tu akire thiini wa thuguri no yani tukinyaga andu tukarelax na tukariganirwo nginya ni andu aria makuite gwiciria atiriri na ni njugaga thina wa bururi uyu ni bunge tondu maundu maya maothe ma thirikari bunge niyo tumihete hinya mena senate niyo tumahete hinya wa guturutira wira uyu riu tiga tondu warora okorwo ni intelligence na kiri icio ni indo cia executive na kiri judiciary na bunge niyo matuguithitie kigerio kiu tondu okorwo ni marenda kurumirira uhoro uyu no nginya mageta mundu kuria nayo judiciary ikoerera uhoro riku koguo maundu maya marora tondu
honge citũ cia thirikari thirikari nĩ gũkĩnyitana na ciagĩrĩirwo kũnyitana ciagĩrĩirwo gũkorwo citigithũkanĩte independent na rĩu hau nĩho tũtereire makinya biũ na nĩkĩo ũraigua rĩmwe ithuĩ twĩ opposition tũrauga fagia nĩ kũhata tondũ rĩu rĩ ũngĩrora okorwo nĩ mbunge rĩ mena hinya ũcio wa kũrehe mũjadara ũyũ mbunge ti itherũ rĩrĩa rĩkoragwo ho mũkarehe mũkarĩrĩria twĩna mawakiri kũu twĩna andũ mathomete no ukona maundu maya turathi na makareka uguo nayo judiciary ri ikikio muhuko ni executive tondu nayo ni ageiro kumenyerera tondu mawatho ta maya mandu aikuo ri iyo na ti family yaku yageiro guthitanga aca tondu onayo ngitua kwiruta muoyo muthi judiciary ni ageiro guthitango ni thirikari tondu thirikari ni gu protect muoyo waku we mwenyewe ukiruta muoyo waku no ageiro gutwarwo igoti-ini ni thirikari yenyewe yuge we ni uraendeja maisha maku muturire magiro muoyo uria magiro kugitira riu we mwenyewe ni utwaragwo igoti-ini tondu wa muoyo ucio urenda kuthukia waku na ni waku no riu kungikorwo andu taya ni maraku uguo ri koguo thirikari ni yagereirwo gukorwo ikinya rimwe mbere kuraihu muno niguo makorwo makirora ni maundu mariku marekeka koguo ni nguga honge cia thirikari ni ciratuhingica mostly bunge na judiciary okay hena na twenge ikora twegithie na engineer na maundu ni maranyitana kidogo ndona director akwa anjikireire gatuni ke hari uguo kandeto ironeka tirathi maundu maroneka ta mathite manyitanite kidogo na drona hena kada ikarire bombo ya maguta na ndona andu ngari cikire thutha uguo ciarite raini na andu me thutha wa kandeyo actually mena ifuyo na mitungi ati it's a pity if things continue this way we shall end up king for oxygen too, you know. Kwina nditimurano ekuo kana kiriga gikuo kia maguta fetro imwe ni ciambitie kuhitha maguta ugathi wakora gutire na maguta ugatuika gutire na maguta ma kuigana nao endi ya maguta marera mundu wetwo pio wa diet gakuga kwina maguta mathina ma ni megukana ni megutuhovaniria ta bururi twaga gwikondo you know nago tonne jeni we maundu mere matatu ni jeni uthiangaga ugathi gucera cera no kahuriria andu indo kamarehera kiharu muno tondu no kiharu kirehaga okay no you know ndeto no urone hana atia ya hindi ciothe kwina haruri na kuu njari ndeto ya maguta ni koragwo global kana thi yothe no uria kuringana o bururi ri he maguta kagina bura mako maigire ati kungiuka haro ta ici ri maguta ma ni mo tukurekereria matunyitirire mieri 3 ina niguo maguta thogora ukaga guthie thi na iguru bururi uyu witu ri rimwe ni tuhitagirio muno tondu maguta ta riu tuge onoko ni megukigia goro ri maguta maria marehetwo mieri 2 mithiru mokite na bei ya thi no riu marenda mongerere maguta na magurite bei iri ingi maya maragura tha ici ri mana gwiciria ringi mena mieri ingi iri mbere ya twenderio no ukona ni matengeraga muno riria thogora urathie iguru magatengera gucenjia no riria thogora urathie na thi tunina nginya mieri 3 utari uraikurukirio na thogora wa maguta na kuria withi koguo gwiciria horo wa maguta ni wi siasa-ini ni political tondu okorwo ti political ri ni tungirahota ni magiriri uria ngugaga ni kihonge kiairo kwirugamirira igatua kuringana na uria kuhana maguta mekuo no ni faida riu irarora riu magerie ta riu riri ukiririkana 2021 2022 ria kwari na covid alafu niguo hare ya Russia na Ukraine yanjiriirie mutongoria itu wa bururi hindi yo Uhuru wa Kenyatta muthitu heta gitio ri riria maguta okire yetago subsidy kuriha kiria fulani alafu ni ithu twike ati riria maguta makinyire hau ri aria mari mung'ethaniro na nio me thirikari ni thaici mamwirire tiga maguta maya rongerera no urenda mbeca nginya tukimwira rubizi anga ni ciake niguo akiragwo hindi yo tukiarie ma no
Hĩndĩ ĩyo nĩokire na akĩnyitana na Wanjikũ na akĩ make sure maguta bei ndĩnaongerereka kũringana na kĩ na ũrĩa bũrũri wa Johana na nĩguo thaa ici twairwo tũrore atĩrĩrĩ kwĩna haro na maguta matirĩ marongerera ũguo mũno no nĩ megũthiĩ ũguo koguo nĩ twairwo gũka na ka subsidy tuongerere nĩguo Wanjikũ ndageke atĩa tondũ Wanjikũ ona ndikuga mũnogu Wanjikũ anogire tene Wanjikũ thĩ biũ koguo thaa ici ti hĩndĩ ya kuongerera maguta. Point yake rĩrĩ kwĩna VAT na levy ici ciongereirwo cia maguta hena 7% yagĩrĩirwo kũrengo automatically tondũ ndĩarĩ ho ona hĩndĩ ĩyo 2020 thirikari ĩno ĩkĩoya koguo mangĩhota ku adjust magoti maya ma maguta rĩ already bei nĩ ĩgũikara hau ĩrĩ kana ĩgwagwe hanini na nĩ hĩndĩ rĩu ya ku adjust maũndũ mau. Nĩ ndĩrona mũrata waku rĩrĩ Nyoro akĩaria mũno ndeto ciĩgiĩ maguta nake na gakorwo akiuga oiga thirikari no subsidize na eherie magoti marĩa ĩkĩrĩire thĩinĩ wa maguta ũguo nĩ kuga nĩ ta kũharĩria thirikari o tũguo igane maguta no magĩe goro no tondũ nĩ mwĩna magoti maingĩ mwĩkĩrĩte Kenyans matairwo kũ feel nĩ marathĩnĩka makĩria. Mũrata wakwa nĩguo nĩ aririo wega na ũndũ ũcio twagĩrĩirwo tũrĩ othe twĩkĩrĩre na nĩguo ndĩrauga mbunge tũgũithĩtie katũgũithia biũ tondũ nĩo mairwo gũka mauge igoti rĩrĩ twekerire ya harĩ nĩ tweherie na president angĩthio na uge ndekweheria rĩ ĩngĩcokio mbunge rĩ nĩ 2/3 na yahĩtũkio nĩ 2/3 nĩ ũguo ũndũ ũcio nĩ watuĩka kĩrĩa nĩ watuĩka wa gwĩkĩrĩrwo tondũ mbeca icio ũraigua ingĩtigana hau rĩ igoti rĩu nĩ inene na no rĩo mairwo kwamba kweheria wona maũndũ macoka sawa rĩ na tuge nĩ igoti rĩu nĩ rateithagia rĩ no tũcokie no thaa ici andũ a kuongerera maguta tweherie igoti na ningĩ bei ya maguta marĩa mokĩte tondũ thirikari nĩ imenyaga maguta maingĩra nĩ amenya okire na bei ĩno maguta mau mambe kwendio na bei ĩyo nĩguo mangĩgoka kuongerereka rĩ na ningĩ twĩkĩre ga subsidy kanini rĩ Wanjikũ at least akĩone ha kũhũmũkĩra. Aya, thank you. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũgĩcira twĩna Engineer Karanja wa Matagi thĩinĩ wa studio citũ tũgĩcira maũndũ merĩ matatũ megemainie na ndeto ĩgiĩ ũtongoria na maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere wa bũrũri no no wega ngorwo ngĩririkania mũikari wa Mũrang'a atĩ thamuni wa Ushindi na kameme kayo ka mũingĩ ũmũthĩ maragwa kũu Taba nĩ mũthenya wa ũmũthĩ makĩhungura matũra matiganĩte gũkũrehera wega wa Ushindi multipurpose bus stop na maũkorwo makĩambĩrĩria harĩa Kabati Keno Thabathaba Maragwa Makuyu na kũrĩkĩrĩria kũrĩa Mũrang'a town thiũ kana wĩyumĩrie na njĩra nene ũkorwo gĩcemania na mzima na ũkorwo kĩringithĩrio rwĩmbo nĩ kũruga wa Wanjikũ oho nĩ ũkorwo gĩcanjamũrwo nĩ Zangalewa Troop and Dancers nĩ ũkorwo kĩnengererio iheo mama iria makĩrĩ nacio iria ũkorwo gĩkĩhotanĩra thĩinĩ wa mũgũrũ kana thĩinĩ wa monanio maya kana ũkũngũĩri ũyũ nĩ Ushindi mara 33 mũthenya wa ũmũthĩ aikaria kũrĩa gwa Itang'a Mũrang'a mwĩyumĩrie na njĩra nene mũno makĩria. Tareke tũmũrĩke ũhoro wĩgiĩ mbara ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere haha Iran nĩ ĩrahutia Iran, Israel na America. You know, gahĩtũkĩte ndaiguire nĩ complain arĩa makorwo makĩendia mahũa arĩa makoragwo makĩendia nyama na taithio nĩ tũkoragwo tũkĩendia indo nyingĩ mũno makĩria tarĩu inyuĩ kũrĩa kahũa na macani nĩ mũkoragwo mũkĩendia nja wa bũrũri. Mbara ĩno ĩgũkorwo ĩgĩtũhutia na njĩra hana atĩa? Nĩ tũhutĩtie already tondũ macani marĩa tarĩu cai nĩguo nyuagwo mũno kũrĩa Middle East kũu kwa Arabu nĩ manyuaga cai witũ mũno already nĩ tũrona cai witũ nĩ ũkwaga kũgũrwo tondũ rĩu no aigua arĩa matirĩ na mĩikarĩre mĩega na mbeca ici nĩ iraga gũthiũrũrũ gũcoka na gũkũ gwitũ na haro ici nĩ irehage maũndũ ta mathogora tau twauga maguta nĩ rarehe thogora ũcio nĩ ũrathiĩ igũrũ arabu makaga kũgũra indo iria ithuĩ tũraruta mahũa ũguo agweta kahũa mahũa na kahũa na macani mostly indo icio nĩcio cithiaga kũrĩa mũno na nĩ kũrehe thĩna na nĩ tũkũhinyĩrĩrĩka no ningĩ thirikari he maũndũ ĩngĩhota gwĩka tondũ mũthĩ kũrarwo na kũrĩa Middle East macani maitũ na kahũa gaitũ rĩ no tũthiĩ twendie na kũrĩa Central America na kũrĩa Brazil rĩu thirikari nĩyo yagĩrĩirwo handũ ha ithuĩ gũtuĩka nĩ tũrahinyĩrĩrĩka rĩ twetherei
kũngĩ tũngĩendia indo irĩkũ methe thoko ingĩ tondũ ũngĩrora ta Brazil rĩrĩa kahũa kao macani nĩ kahũa kao kaheire rĩ nĩ ithuĩ kahũa gaitũ nĩ kongererekeire koguo nĩ kuonania he market kangĩ tũtahutĩtie koguo nĩ tũthi twethe thoko kũndũ kũngĩ nĩguo tũhote gũthiĩ na mbere na kũ-promote ũhoro ũcio wa macani maitũ na kahũa gaitũ koguo thirikari harĩa yagĩrĩirwo kũnyita itemi tondũ nĩ ũthiaga ũguo handũ hagakorwo hatirĩ na thoko njega ona kawaida ta rĩu no ũthi kwendia nyanya ciaku gũkũ Nairobi no wathi harĩa mwena ũrĩa rĩ gũtirĩ ndũikaraga o hau umaga hau ũkauga atĩrĩrĩ ngũthiĩ ũmũthĩ Emari thiĩ ndware nyanya ciakwa kũ na ũgathiĩ ũkona kũu kwĩna thoko koguo nĩ nguga tũtige kũrora atĩ o haro mũno na maũndũ maya nĩkĩo tũneaga thirikari igoti ritũ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩ project haro ĩno ĩgũtũkinyia ha tondũ haro ĩno ndĩarũirwo atĩ oro rĩmwe no iguire bũrũri wa Amerika na Israel makiuga na nĩtũkũhũra Iran na nĩtũkũhũra Iran rĩu rĩ matũhete kahinda ka mĩeri 3 ya kwĩharĩria nĩkũ tũngĩthiĩ gwetha thoko ta rĩu Amerika gũtirĩ na haro ona ko irakĩrwo mwena ũyũ na Amerika manyuaga kahũa kaingĩ mũno na amwe manyuaga cai na no magũraga mahũa koguo rĩ twaiyo tũingĩre kũu rĩu to make sure ithuĩ nĩ tweka atĩa nĩguo haro ĩno ĩgĩthira rĩ ithuĩ ona no indo tũkongera tondũ nao nĩ manjia kũgũra koguo nĩ twaiyo kwĩharĩria ũhoro wa thoko Tekio na abarothi arĩa matumagwo ndimenyaga wĩra makĩrutaga no ndigũkĩenda gũtua mũno tondũ no nĩ ndikiumagarĩte mũno nĩ njũĩ ũcio nĩguo wĩra magĩrĩirwo gũkorwo magĩka nĩguo na tũgĩcoka na mũciĩ rĩu nĩ tũke thĩinĩ wa ũteti ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere kũratuĩka ũteti ũrĩa ũrathiĩ na mbere bũrũri-inĩ ti mwega na kũratuĩka to mwena wa thirikari ona opposition ĩna ũteti mũingĩ mũno ũteti ũrathiĩ na mbere ũrona nĩ ũrona ta ũrahutia bũrũri na njĩra oro yothe nĩ ũrona ta ũratũthũkĩria tondũ tũrĩ ona mwaka na mĩeri tũngĩgathiĩ gĩthurano-inĩ Kenya ngũkenie kĩhumo tondũ wa rĩrĩ nĩ ũteti ũrĩa wakorwo wĩ mwega tondũ wa njĩra ti mwega gũtirĩ hĩndĩ ũteti ũrĩa wakorwo wĩ mwega tũngĩcoka ona hĩndĩ ya Kenyatta ona hĩndĩ ya Moi ona hĩndĩ ya ta Kibaki nĩ arutirĩte wĩra mũno na bado no twamwĩke no ekaga atĩa no ahũragwo koguo ũteti ũrĩa wĩkuo thaa ici no ũteti ũrĩa ũtũire kuo no nĩ tũrageria mũno handũ ha gũkorwo na ũteti ũyũ hĩndĩ ciothe rĩ kũgeria gũthomithia Wanjikũ rĩu rĩrĩa ndĩ kũrĩa Kĩharũ rĩ nĩ thiaga handũ ta Kahũtĩ kana kũrĩa Kahatia ũguo ngaikara thĩ na andũ acio no athikĩrĩria andũ acio makona point nyingĩ mũno ũteti ũrĩa ũkaga ta ũrathũka rĩ nĩ wa kũrũgama ngari igũrũ na rĩrĩa warũgama ngari igũrũ ũrakenegena nĩguo ũrĩa ũngĩigua ũru ũraiguire irumi ingĩ rĩu nginya tukaigua thirikari he handũ ta mũtongoria wa bũrũri rĩ he ciugo onawe utajũkaga nginya na arata aku rĩu ũrarũgama ngari igũrũ gũkiuganga mũndũ nĩ mũnoru anga nĩ athũkia rĩera ũndũ ũcio ti ũhoro wa kwario nĩ andũ angĩ tondũ onawe he gĩtĩo kĩrĩa wĩhete ta mũndũ he andũ arĩa mũngĩjoke nao na kuu ũguo icagi-inĩ rĩu nĩ ũroneka ũteti ũyũ wĩna haro nyingĩ no tũrarũa nĩ rĩrĩ he handũ twahenirio mostly gĩcigo gitũ kĩa Mount Kenya andũ a mararia rũthiomi rũrĩa ndĩraria niĩ twarĩ nawe haha ngĩkwĩra ndarĩ Jubilee na ndarĩ mwena ũcio na ndiaumire ona andũ mageria kũnjĩra atĩ nĩndĩramenya mauga nĩ ndorĩte njĩra rĩu ũmũthĩ no orĩte njĩra koguo maheni mau nĩmo maratũma tũkorwo na maũrũrũ maingĩ tondũ he andũ rĩu tiga niĩ rĩu niĩ mũndũ atĩ ndarĩ Jubilee ũrĩa kwanja wahenirio bottom up ngandũa kahasra ũcio nĩwe wĩna maũrũrũ marĩa maingĩ ũkĩigua na akĩaria ena maũrũrũ tondũ wa number 1 nĩ werirwo nĩ ũkaneo pesa mũfukoni gathigũ cietagwo haya hasra fund fiu nama tweragĩrwo 500 anika tũtarĩhire tondũ wa rĩrĩ kũngĩkorwo thirikari ĩrakwĩra 500 rĩ nĩ andũ igana mangĩa kũheire 500 koguo maheni maya mothe nĩmo matũmĩte andũ ithuĩ tarĩu niĩ ndĩ opposition ndĩ mwena wa kĩama kĩa we wa opposition niĩ tũtiramĩta opposition tũramĩta alternative government united alternative government mwetereirie ũguo tondũ wa rĩrĩ aya tũraugire must go home mũndũ ũtagĩrĩirwo kuga must go home atĩ Ruto must go home no ũmwe tu
gicagi gĩa Sugoi acio turenda mamwirage must come home no aya angĩ tukaugaga must go home tondu wa rĩrĩ nĩ okire na promises nyingĩ mũno na promises icio ciothe twĩragwo ũhoro wa gĩthomo atĩ Hasafari ndigakorwo na interest twĩragwo ona ndienda kugweta barabara kä twerirwo nginya bundles no tũragũra na twĩrĩtwo internet harĩa hothe ũrĩthiaga ĩrĩkoragwo ĩ tũhũ aingĩra oro ũguo rĩ gas yerirwo nĩ mbeca cigana 300 ũmũthĩ ũgũraga mbeca cigana ona makĩria wa ũrĩa wagũraga hĩndĩ ĩyo atumia nĩ maheagwo ciana tũhũ Linda Mama no mũthĩ ũyũ merĩtwo kwanja tiga ũguo mũriuma kũu na diaper na tigo twerĩtwo rĩu tiga rĩu kuma na diaper matigaga marĩha thogora mũnene mũno makĩheo ciana na makiuma kũrĩa diaper iria marathi kũgũra ona itiragũrĩka ciongererekeire bei irio twerĩtwo nĩ igũthiĩ thĩ tondũ tũkũrĩma gũkũ tũkorwo twĩkĩrĩa ũkona tũrageria kũrĩma maĩ tauni nĩ Nairobi ũrĩa hana ikiura ũguo nĩ gwakimira na nĩ yatuĩka tarĩ rũĩ ĩratuĩka ũguo nĩkĩ tondu ũrĩa he ũndũ ugĩte Nairobi tweragwo anga nĩ tũgũthambĩra kĩrĩa Nairobi River mbeca iria citangĩtwo Nairobi River mĩaka ĩyo ĩtano nĩ nyingĩ mũno no gũthambio ũrathambio rĩu tũrauga atĩrĩrĩ handũ akomba ũthambia Nairobi River rĩ ndũkĩambia ũthambie Nairobi wambe ĩkĩre mĩberethi ĩyo ya kũruta maĩ mau nĩguo maĩ thire Nairobi River na maĩ nĩ methambagia ũngĩkĩra maĩ maingĩ mothe rĩu mathiĩ kĩrĩa rĩ matarĩ maĩ ma gĩko rĩ maĩ ona ũngĩthi rũĩ rũraga ũkona rwatuĩka gĩtĩri arabu maĩ maharũrũka maĩ magethambia koguo na tũtiranindi gũthambia guo Nairobi River no ĩthambie tũngĩkĩra maĩ kũringana sewage kũringana ũrĩa ciagĩrĩirwo cigathi mwena ũyũ namo maĩ ma mbura rĩ makarora mwena wa rũĩ ũguo nĩguo engineer yes na president nĩ akoretwo agĩtetia mũno andũ arĩa me mwena wa mũng'ethanĩro nĩ tondũ gĩkoretwo kĩo matikoretwo na agenda oro yothe kĩrĩa mena kĩo nĩ maũndũ matatũ sijui one term Kasongo must go na aroiga ĩyo ti agenda na ici ona hani ngarigwo atĩrĩrĩ mũndũ ta engineer nĩ mũndũ mũthomu mũno araga agenda nĩkĩ na araingĩra aranyitithania na andũ matarĩ na agenda nĩkĩ ona agenda ĩrĩa ĩho rĩ ĩyo ya kuga must go na kuga one term ũngĩeheria Kasongo thaa ici agenda itũ nĩ yacoka raini number 1 tweherie saa na hiana tarĩ ngui ũrera saa nĩ ta ũramĩra ũguo koguo twambe tũmĩeherie tũcokie NHIF ĩyo nĩ agenda number 1 na nĩwamenya mũtaratara ũcio wahũthĩrire ithĩ kwa 4 billion you know mbeca icio ciothe inyue maĩ mũtaratara tũkĩma NHIF nĩgetha tũke thĩinĩ wa mũtaratara wa SHA horo mitambo na kinde twakorirwo tukihũthĩra 1.4 billion reke ngwĩre mbeca ici already nĩ inyuĩte maĩ tondũ ta rĩu rĩ tũrarĩ kũrĩa Kĩharũ na he mũndũ wĩna mbirũ ya milioni 8 SHA ĩyo ĩrarĩhire 1.2 million kũrĩa harĩa Kahuro na nĩ kanitha-inĩ nĩguo tũrerwo ndũnjĩre atĩrĩrĩ ici itinyuĩte maĩ ithuĩ ona tũtirauga atĩ tũke tũrehe mũbango ũngĩ mwerũ no gucokereria gucoka rũĩ mũkaro gucokereria ĩrĩa yarĩho ta rĩu ciana rĩ kwarĩ na afya edu afya tucokie tutirauga atĩ tuoe mbeca ingĩ mũtaratara ũrĩa warĩho rĩ no gũkĩria macini tũrĩkie ũyũ tuthi harĩa ici tondũ twathi ũrĩ ona ũkiugaga mbeca tũngĩrora mbeca ici atĩ nĩ iranyua maĩ rĩ Wanjikũ nĩ ũrahinyĩrĩrĩka makĩria tondũ twarĩhaga 500 family ng'ima rĩu ũrathiĩ ũkerwo atĩ lipa pole pole tanjĩra mũndũ arwarĩte ũgetio 3,000 7,000 ũtarĩ ũrarorwo nĩ ndagĩtarĩ ĩyo nĩyo lipa pole pole nĩ ũgakorwo atĩ twanegeo 500 mweri ũcio rĩ mũndũ aruthiaga gaikagia igana harĩa arĩonera akĩnina mweri rĩ ena kĩ nĩ arĩhĩte kĩrĩa gĩake koguo ũngĩrora program icio ciothe ta rĩu ĩno ya nyũmba ĩno ya actually ndĩraigua rĩu anga bũrũri nĩ ta construction site kila mahali atĩ no gwakwo kũrakwo rĩu actually ndĩraigua anake mena mawĩra piũ reke ngwĩre atĩrĩrĩ ta rĩu nyamũ cia nyũmba rĩ gũtirĩ na thĩna gwaka no ti thirikari yagĩrĩirwo gwaka thirikari yagĩrĩirwo kũrehe kĩrĩa interest thĩ kana ĩtagwo interest ya bengi ũkĩkoba mbia kana thimiti ĩgakorwo ĩna raithi
kana indo cia mĩakĩre cuma na kĩ mũndũ gũtirĩ mũndũ ũtangĩhota kwĩyakĩra na arĩa mehinyĩrĩrĩkĩire rĩ ta kũrĩa kĩharũ rĩ ithuĩ twĩna program tũranjĩrĩria nyũmba ĩtagwo nyumba mashinani ndiragũra mũgũnda wa mũndũ ndĩrathiĩ ngona tukaria na itũra mũciĩ ng'ania rĩ nĩ ũhinyĩrĩrĩkĩire na ndũkahota kwĩruta hau ngetha mbeca tũgoka tũkamakĩra na nyũmba ĩyo nĩ ya tũhũ rĩu nyũmba ici ingĩ mũrakĩrwo rĩ nĩwe waka ithe ti igoti ritũ rĩaka ũcoke wenderio mũgũnda ũyũ rĩ no wanyu ona gũkĩrĩ kuoneka biacara ta ĩyo thirikari ti yairwo gũkorwo ĩgĩaka nyũmba yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩkĩra andũ arĩa mangĩhota gũteithia hinya magacoka makamaikũrũkĩria bei thĩ nĩguo tũhote ta ithuĩ tũrahota gwetha mbeca na gwakĩra acio na ningĩ mũndũ agakorwo atĩ no ahote gũkoba mbeca nuthu ũguo akeyakĩra kanyũmba gake koguo ta rĩu nyamũ ta ĩyo ũguo mũndũ wothe wĩna payslip nĩ ararengwo ĩyo nĩ agenda ndĩndũririe agenda ĩyo nĩ agenda kweheria mbeca irĩkũ icio mũndũ aneo mbeca ciake tũkĩingĩra harĩa ĩrĩa nĩ ambe eherio andũ mambe mũndũ oe mbeca ciake tũmwĩkĩre kahinya hanini tũcoke tũrehe interest thĩ ahote kwĩyakĩra nyũmba yake koguo agenda ĩno tũrauga Ruto must go rĩ tũrauga maũndũ maya mothe athũkĩtie rĩ ta rĩu Kibaki na Uhuru makĩehera rĩ kwarĩ na free primary secondary education twambe tũcokie ũhoro ũrĩkũ ũcio neyo icio nĩcio agenda no nake rĩ thirikari ĩno ĩtiga gũtwĩra onake ndarĩ na agenda atindaga akiuga hasra dynasty arabu akĩheo kĩ thirikari ithuĩ tũrauga we ũthiĩ twambe tũcokie rwĩkĩ na gũcokia rũmũkaro is agenda number 1 maũndũ mau mothe athũkĩtie mau okĩte athũkĩtie twambe tũmacokie harĩa magĩrĩire president akoretwo akiuga atĩrĩrĩ na atĩ mũtirĩ ngatho actually tondũ mũtikoragwo atĩ nĩ mũĩ actually mũmenyaga harĩa bũrũri ũyũ warĩ irima-inĩ inene onake ndamenyaga ũriku wa irima rĩu atiga harĩa aingĩrire na agakiuga mathirĩ marĩa marĩ bũrũri-inĩ ũyũ harĩa twarĩ mũrigo ũrĩa wa bũrũri ũyũ warĩ handũ horu na wĩra ũcio nĩguo akoretwo akĩruta mĩaka ĩyo yothe akĩraugire rĩu nĩ hĩndĩ ya kwambĩrĩria kũruta wĩra nĩ tondũ nĩ ahotete gũthinga mathenya macio mũtingĩona ũguo aca ũthiaga atĩrĩrĩ rĩmwe mathĩna rĩ nĩ makiriĩtagwo mũndũ nĩ athiaga agaita maaĩ nja arabu agoka ũguo akauga atĩrĩrĩ kenjite tĩri gũtigatendere no nĩwe waita maaĩ marĩkũ mau nja bũrũri ũyũ rĩrĩa maingĩrire thirikari-inĩ matwĩrire gũtirĩ mbia na makiuga makorire mamĩtaga empty coffers ũndũ ta ũcio no ũkarora ũkona atĩrĩrĩ ũmũthĩ ũyũ rĩ State House rĩ ĩraheo mbeca nyingĩ gũkĩra macukuru na gũkĩra mathibitarĩ koguo bũrũri ũyũ wĩ mbia na nĩ mũtongu mũno koguo nĩ tũtige mũndũ athiaga agakiriĩti gathĩna agoka agacobu gathĩna karĩkũ karĩa nĩguo akauga nĩ akatea nĩ acobu thĩna koguo niĩ mathĩna maya mothe aratinda agĩtwĩra angathirĩ angakĩ endaga gũkiriĩti maũndũ maya nĩguo oke ta rĩu ũngĩrora wega rĩ mũtu President Uhuru agĩtiga thirikari rĩ rĩrĩa athire arĩkirie tamu yake rĩ mũtu ndwakinyĩte ona wendagio igana rĩa 10 hau no thirikari ĩno yoka rĩ ĩkĩeheria mbembe iria ciekĩrĩtwo subsidy mũtu ũgĩũka 200 na kĩndũ na kũu ũguo igũrũ nĩguo nĩguo rĩu acoke anjie kũrenga nĩguo muone anga nĩ araikũrũkia ambia gũsubsidize fertilizer no ndigana gĩsubsidize fertilizer tigwo ndĩrauga rĩu maũndũ maya okĩte rĩu akamekĩra igũrũ mũno akĩrehe ndora thĩ one rĩu no ambĩte gũthiĩ ndora tondũ tũcaĩra na ndora ithuĩ tũrutaga mawĩra maingĩ rĩ ndora hĩndĩ ĩyo yarĩ 118 no thirikari ĩno yoya rĩ ĩgĩtindĩka ndora ĩgĩũka 160 nĩguo mauge nĩ mekũmĩikũrũkia 28 koguo nĩ gũteithia aregire ikare harĩa arĩ nĩkĩ tondũ nĩ endaga onanie kĩ araruta wĩra koguo maũndũ maya mothe aroka augĩte atĩ haha nĩ ndathondeka gũtirĩ gũthondeka arathondeka nĩ kwĩĩkĩrĩra ũndũ agathũkia kĩũndũ nĩguo oke uge nĩ ekatea nĩ athondeka ti gũthũkĩrĩria arathũkĩrĩria mũnene ũyũ ndarutĩte ũgĩcũthĩrĩria ũguo from where you sit kũrĩa Mũrang'a wacũthĩrĩria ũguo ndũrona mũthuri ũyũ nĩ arutĩte wĩra we nenda tũtheke kana nĩkĩ tondũ wa rĩrĩ ta rĩu tuge wega
bara ĩno ya Naikuru ndĩ ndĩrerirwo na ya Mau Road bara ici nĩ ciarĩ njore maũndũ mothe makareka contract igacaino ciakanjirwo nĩkĩ okorwo nĩ akĩrutĩte wĩra okorwo nĩ wĩra tũrageria gũtararĩ wambire gũkanja nĩkĩ niguo ningĩ after mĩaka 3 twire ningĩ nĩamenya teno ya Naikuru tũrateire bilioni 7 gũkanja contract ĩrĩa 7 billion nona Mau Road ingĩrĩ ndĩ kumuthi ithuĩ tũngĩrambatĩria indo kuma Kĩharo kuma Nyĩrĩ kuma ũguo tũngĩrambatĩria indo na harĩa cigathi cithiĩte na gũkũ Gĩthumo kũrĩa gũtarĩ mboga na kĩ tukathi tukendia na kũu no mũthĩ ũyũ tũtirahota kwendia waru mwena ũcio tondũ nĩ aregire kũrĩkia bara ĩrĩkũ ĩrĩa na mbeca ciarĩ njige hau no kũrĩkia ngĩekire atĩa koguo kwĩna project nyingĩ mũno he damu ciendaga gwakwo na gũkũ Mũrang'a na Kĩrĩnyaga na ciothe itirako rĩu rĩ seriously ũrenda gũtwĩra wĩra ũrĩa ũrarutwo ni stadium tũrakĩrwo na gũkũ na ndiĩ tũgathakĩra rĩ ĩgwa sana stadium nginya kwenda Talanta ĩrakwo Talanta icio irako na gũkũ rĩ ndũmbĩ tũrengere maĩ ma kũrĩma ithuĩ andũ a Kĩharo ũndũ ũngĩ twendaga tũrengere maĩ ma kũrĩma ithuĩ nĩ tũkũrĩma na nĩ tũkwĩyethera mbeca citũ no gũkũrĩkĩra gwatenga inyuĩ Central na ndiũ mugaga kĩna mwina maendeleo mothe marĩa mabataranagia ona hena mũheshimiwa wĩrega gũka kũna kũu kwanyu Mũrang'a na kiuga inyuĩ na mwĩ Singapore rĩ gũthiaga atĩrĩrĩ tarĩu ithuĩ tuthiĩte na mbere tũtietagĩrĩra tarĩu nĩonire na gũkũ magweterwo matirĩ macukuru magĩte gwaka nĩkĩ na nĩo maneagwo mbeca iria nyingĩ bũrũri-inĩ ngavana acio gũkũ gwitũ rĩ tugaga tũheo maĩ ma kũrĩma barabara ciagĩre ithuĩ tũtiendaga atĩ pesa mfukoni ithuĩ tũĩ kwĩyethera mbia na Kĩharo mũthĩ ũyũ tarĩu nĩ njũĩ nĩ harĩa Gaturi ĩngĩkorwo mũberethi ĩraikũrũkia maĩ ũguo ma kũrĩma ona no tũigue kĩeha mũno tondũ ona no ume gũkũ ũthiĩ gĩcagi kũrĩa kũrĩma koguo ithuĩ tũrarora tũgwĩka atĩa tarĩu tũkĩaria mwena ũcio rĩ tarĩu nĩ ndanjĩirie program niĩ ndanjĩirie gwaka matangi na nĩ twakĩte matangi 90 tũrathiĩ 91 na matangi marĩa rĩu tũraka rĩ nĩ maĩ ma kũrĩma to mĩberethi nĩ ikũrũkĩtie maĩ no ikaga handũ reserve handũ maĩ mangĩkorwo atĩ maĩ marĩa mangĩaga gũka thikũ 2-3 rĩ andũ aya mboga ciao itikũhoha rĩu harĩa Mĩrico rĩ nĩ tũrakire itangi nene mũno rĩa maĩ ma kũrĩma na nĩ irĩku na nĩ iranjĩirie kũruta wĩra twetereire he kilomita 3 hau hatarĩ haraingĩra maĩ no tũrambire kũhũra maĩ ma rũĩ tondũ andũ metiarĩ kũruta wĩra tarĩu itangi rĩrĩ rĩngĩ tũrenda gũthiĩ gwaka rĩ harĩa Kahithe itangi rĩu rĩkũhe andũ a Gĩtiri mwena ũcio wothe wa Mũgũiri nĩkũmahe maĩ kũrĩa Mũcũngũca nakuo rĩ hena project ĩngĩ Ndikwe ĩna project Ndikwe Gaitega kĩrĩa water irrigation mũraria kwĩna project kwanja ĩrĩa ĩ Gaturi nĩ nene mũno kwanza kwenda gwaka kũhutia Gaturi ndio ngũthiaga kũhutia gwitũ ndetagĩrĩra harĩa ho project ĩrĩa ĩ Gaturi nĩ nene mũno na tũikarire na athuri acio thĩ na project ĩyo no ĩteithie Gaturi mũno ũhoro wa maĩ mau na already nginya intake ĩho no gũikũrũkia maĩ marĩkũ no rĩ magĩikũrũkaga rĩ project ĩrĩa ndĩrenda kwĩra andũ a Kĩharo na nĩ moĩ ndihenanagia tondũ ndameire nĩ gwaka matangi cukuru no igwe 90 nĩ twakĩte rĩu tũrarora atĩrĩrĩ nĩguo cukuru nĩ ndaka matangi na ciana itirataha maĩ thukuru itigarĩte maybe 14 ũguo tũrĩkie no maĩ ma kũrĩma rĩ ndĩrenda o itũra tugakorwo na itangi rĩa maĩ ma kũrĩma tondũ maĩ nĩ mokaga na makora no maĩ mangĩũra na mboga ĩrĩa rĩrĩa kwanja Januari rĩrĩa gakanĩte biũ mboga ĩyo ngĩnina thikũ 3 itarĩ maĩ nĩ yahoha rĩu ndĩrenda njake matangi ma maĩ ma kũrĩma kũndũ guo Kĩharo itũ atĩ we maĩ ona mangĩũra mboga yaku nĩ ũrĩitĩrĩria maĩ na ũndũ ũcio nĩ ũgũka kũrehe pesa mfukoni ũguo ũrauga mũndũ ũrĩa ndakagũra mboga mũndũ ũrĩa ndakagũra nyanya nĩ arĩhotaga gũitĩrĩria nĩ arĩhotaga gũitĩrĩria tũmaĩ twake koguo project ĩrĩa nene mũno na ndĩrenda andũ a Kĩharo na nĩkĩo igua ngĩetha gĩtĩ gĩkĩ tondũ niĩ ndanjĩirio 2017 tatwĩre atĩrĩrĩ ndiĩ ndaigua actually ndĩ akiuga he mũndũ anamũhe pressure no we nĩ handũ ndaigua akiuga atĩ okorwo he mũndũ wanamũhe pressure ya ũruti wa wĩra nĩ engineer Karanja
nĩ my brother na nĩ tũracemania tũraikara thĩ nĩ aheire story yo tũkĩaria rĩ augire atĩrĩrĩ he hĩndĩ anga arĩ Malawi na nĩ rĩu okire akĩnjoya atĩ reke ngwĩre my brother tondũ twaikara thĩ tũkĩaria rĩ twendaga kwaria ũhoro wa kũnyitana na mostly ti kũnyitana tondũ wa gĩturwa kana kĩ kũnyitana nĩ ũraruta wĩra mwena ũyũ na nĩ ndaruta wĩra mwena ũyũ tũngĩkombaini no tũhote gũkĩria mũtũrĩre wa andũ aitũ wega na nĩguo tũrageria gũthiĩ tũkĩaranagĩria tondũ o mũndũ vision yake anjĩrire aumaga Malawi na nĩ mweri niĩ koja andũ manjĩraga ukoroho juu nĩguo makiugaga tondũ akiuma Malawi rĩ nĩ mweri wa mbere thutha 2017 thutha wa mathuro rĩ niĩ nĩ ndagire gĩtĩ na ngiuga atĩrĩrĩ tondũ nĩ ndathurwo na kura 35,000 koguo andũ 35,000 nĩ maretĩkia na niĩ makuĩte na niĩ makauga mũndũ ũyũ nĩ egũtũteithia na niĩ ngiuga ngwĩhe hinya tondũ wa andũ arĩkũ andũ aya ngĩthiĩ rĩu akiuma Malawi atĩ akĩrora Facebook ũguo akĩona ndĩ kwao nĩgithĩ tigaturi harĩa gathuku-inĩ akĩona ndĩ kwao ngĩruta wĩra na akĩona ndarĩ aranjĩrĩria wĩra nĩ rĩu nĩ hĩndĩ magĩthurwo agĩthiĩ starehe kũrĩa marayandini agĩcoka rĩ agĩkora mũthuri ũcio acoka ground na kuma hĩndĩ ĩyo ngiuga aca niĩ ngũthiĩ na mbere kũrutĩra Wanjikũ wĩra ihinda nĩ rĩkinyaga na ihinda rĩakwa no rĩgakinya no mbere ya rĩkinya rĩ reke thiĩ na mbere kũruta kũruta wĩra ta rĩu andũ aingĩ nĩ kwĩna fununu nĩ arenda gũthiĩ hangĩ ũguo nĩ ũkĩiguĩte ũguo no ngoria atĩrĩrĩ tũtũire nake Kĩharũ andũ angĩ rĩu metereire auge nĩ areka atĩa nĩ arathiĩ nĩguo moke na niĩ ngũmatũmĩra ndũmĩrĩri ndĩmere atĩrĩrĩ na inyuĩ mwoka rĩ niĩ ngoya gĩtĩ na inyuĩ mũhe pressure nĩguo naniĩ thiĩ na mbere gwĩka atĩa kũruta wĩra na niĩ ngĩehera rĩ we ũke nake ũcio ũngĩ amahe pressure Kĩharũ ngĩririkana nginya hĩndĩ ya Matiba na Kĩano othe wĩra matũire mathuraga mũndũ ũrĩa ũraruta wĩra niĩ kwĩyendia Kĩharũ nĩ kuga atĩ nĩ ndutĩte wĩra wa gũteithia andũ a Kĩharũ na nĩ ngũthiĩ na mbere no menye ici nĩ cia gwetherera rĩu harĩ hena CDF ta rĩu ũkĩrora program iria ciĩho thaa ici cia ũrĩa brother ũcio wakwa Ndĩndĩ Nyoro rĩ ena program tondũ ena CDF niĩ ndutaga wĩra ũyũ itarĩ na na ũngĩrora ũguo tauga nĩ twakĩte matagi makĩria ya 90 tũrathiĩ 91 haya ukaigua nĩ twakaga nyũmba macinani ndagweta haha mbeca icio cia gwetherera he maũndũ mangĩ ona ũtarĩ waigua mangĩ ta rĩu program yakwa ya gũthomithia ciana na tũrĩhaga bithi yothe kuma igũrũ nginya thĩ kuma mwana ũcio agathiĩ nginya akarĩkia ciana 217 217 iria tũrarĩhĩra ciana 19 nĩ irĩkĩtie rĩu no ngũnengere example njega na no kameme akavire ũhoro ũcio ndarĩ handũ ndikarĩte thĩ ngĩona news-inĩ mwanake wĩho wendaga gũthomera ũhoro wa ndege wa kuma hau kũrĩa Gaitega etagwo Westbourne mwanake ũcio ndona nyamũ ĩyo rĩ ngiuga nĩ njethera mwanake ũrĩkũ ũcio na ngathirie either wa Mbui kana Alfred ũmwe wao nĩwe twaririe nake makĩndehere mwanake ũcio harĩa Stanley Haven tũikara na othe nake thĩ akĩnjĩra kĩoneki gĩake athomagĩra mabuku mau nyũmba tondũ ndarĩ na bithi ya gũthikĩ kũrĩa Wilson Airport Aviation na mwanake ũcio mũthĩ nĩ engineer na nĩ aracaina ndege ĩgĩthiĩ koguo ũkona ciana ta ici tũrateithia rĩ nĩ iroka gũteithia mũno kana gagigi kũhe example yake rĩ nĩ kũrĩa Mũkango mĩaka ĩho mĩthiru baba wake ũragwo arĩ watchman kũrĩa akĩũragwo mwanake ũcio athomagĩra Catholic University mathiko mathira rĩ thutha wa mĩeri ĩrĩ rĩ tũgĩthi mũciĩ ũcio tukĩũria atĩrĩrĩ mũciĩ watigwo atĩa mũthuri ũyũ nĩ arerutagĩra mũno mwana ũrĩa nĩ atigĩte thukuru na athomagĩra Catholic University ngĩmwĩta ngĩmũria no ende gũcoka cukuru tukĩmũcokia cukuru mwana ũcio mũthĩ arathomithia mathabu na chemistry secondary na nĩ andĩkirwo nĩ nginya TSC koguo kona program ici cia gũthomithia ciana nĩ njoyaga mwana agathoma nginya akarĩkia na icio nĩ mbeca cia kwĩyethera no menye ngĩetha rĩ nĩ ngona kĩhĩnga hanini tondũ thiaga gwetha ta Karanja Mbũrũ wa Matangi ũmũthĩ ũyũ ingĩrwo nĩwe MP wa Kĩharũ ona ngĩthi kũmethera na kũu thiaga gwetha ingĩrũgamaga ũguo ngauga ndĩ mũtongoria wa Kĩharũ na ndĩ na ciana ngiri cigana ũna nĩcio ndĩrenda twĩke atĩa tũthomithie na andũ acio no nyongerere mbeca handũ ha gũkorwo atĩ ndĩrathomithia ciana 217 rĩ
no hote kuona scholarship ya ciana ona 1,000 na icio nĩ mbeca iria itarĩ keheri-inĩ gaka ga CDF rĩu tũke mwena wa CDF kwĩko nĩtũrakĩhota gwetha na kũmanage iria ithuĩ tũrethera rĩ ici cioka rĩ tuonganĩrĩrie rĩ we ũrauga kĩharo Singapore ndĩrauga kĩharo mũgoka kwĩrorera andũ makauma nginya tiga o gũkũ Kenya andũ makauma nginya East Africa ĩno magoka kwĩrorera kĩharo kũringana na mũtaratara ũrĩa tũkwĩka oya tũgĩkora horo wĩgiĩ sector ĩno ya gĩthomo engineer na tukimurika taru githomo ni one of the sector ĩrĩa heagwo mbeca nyingĩ mũno makĩria gũkũ bũrũri-inĩ thĩinĩ wa budget ya bũrũri na okorwo nĩ wikigina kĩhũthĩkaga ũru nĩ kĩgĩna gĩkĩ kĩa kũhe ciana mbeca cia thukuru nginya gĩa CDF cia basari na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na basari umandre hakuhĩ cibu aheo basari nĩgetha ahe ciana you know no wathiĩ thĩinĩ wa reality ya maũndũ rĩ ciana nyingĩ no inanyamarĩka itirahota gũthoma gũtirĩ na mbeca ũkarigwo atĩrĩrĩ tũngĩtua gĩthomo gĩa free atĩa gĩthomo gĩa free kĩngĩtuĩka reality atĩa nĩ raithi mũno tondũ basari icio ciothe cingĩonganĩrĩrio rĩ ciĩkĩrwo handũ hamwe rĩ it is free primary secondary education kũngĩkorwo kĩbakĩ ndarĩ na mbeca iria tũraruta thaa ici rĩ na nĩ ahotete gwĩka rĩ iyo na nĩyo rĩu ũkũragia agenda iria ũkũragia te opposition mwĩna agenda ĩrĩkũ nĩ twambe tũcokie free primary education na andũ acio rĩ makorwo nginya nĩ mararĩa cukuru na mbeca icio ciĩho no ũrĩa rĩu ũrona mbeca ikĩhũthĩrwo ũrĩa mũndũ arenda tarĩ ciake koguo ũhoro wa gĩthomo rĩ kwarĩ na rũni rwoyagwo HELB naguo nĩ waũkire ũkĩhĩngĩcanio ũguo maũndũ mau mothe nĩmo twagĩirwo namo no basarĩ yagĩrĩirwo gũkorwo na mũndũ either mũndũ kĩũmbe nĩ ageria gũteithĩrĩria ingĩ twĩtaga na gĩthũngũ corporate ta rĩu bengi ĩgakorwo nĩ ĩrenda kũneana basarĩ ugakorwo he gĩkundi kĩrĩa gĩtarĩ gĩa thirikari nakĩo nĩ kĩrenda kũheana basarĩ icio nĩcio ciagĩrĩirwo gũka ciĩ basarĩ no mbeca cia thirikari ciagĩrĩirwo ciĩkĩrwo handũ hamwe ciothe andũ maneo gĩthomo gĩa tũhũ no you see mbeca ici nĩcio and sorry to say so nĩ tondũ nĩ ũramatha gĩtĩ ũrenda gĩtĩ kĩa mbunge kũrĩa gwitũ kĩharũ no okorwo hekĩgĩ na andũ moĩ kwĩyendia nakĩo na ndiũĩ kana nĩ achievement nĩ mũndũ kũrũgama akoiga basarĩ iraheanagwo 2,000 ngamũhe 3,000 you know actually okorwo kũrĩ kĩndũ andũ mendagia atongorire mendaga gũthurwo nĩ ũhoro wĩgiĩ basarĩ ũrĩa mekwongerera rĩu itĩo tuĩka ngiri it is good kĩharũ thaa ici nĩ mwana ararĩ horo just 1,000 okorwo matano na akarĩa thukuru no rĩu rĩ kũgaya basarĩ nĩ achievement by the way acha ti achievement ona nĩ kũhũthĩra tondũ harĩrĩ mũndũ ũrĩa ta rĩu niona ndũrũ wona njikĩte mũcemanio ciana ici 200 rĩ ndiĩ ndaciĩta handũ gũcinengere mbia tutũma mbia thukuru tondũ kũmeta handũ rĩ mbere no warehe tents no warehe kĩrĩa kĩngĩ koguo no wahũthĩra mbeca ingĩ ũngĩarĩhĩra ciana ingĩ ta 10 koguo niĩ njugaga okorwo nĩ kĩharũ already twĩna ciana 200 Ngai endeithia rĩ ndona gĩtĩrĩ nĩ ngahota gwetha mbeca nyingaingĩ ũkonaga ciana ta 1,000 programu-inĩ ĩtarĩ ĩno ya CDF already nĩ mararĩhĩrwo niĩ ndirenda kwĩgana atĩ kĩharũ atĩ nĩ ngoka ngauga atĩ nĩ ndĩraheana basarĩ ya 2,000 gĩkeno gĩakwa rĩ nĩ mwana akorwo nĩ arathoma na akarĩkia cukuru gũka gũkwĩra ndakũhe basarĩ ya 2,000 na rĩngĩ ũkumĩte ona kũrĩa Mathariti na kũrĩa rũgongo rĩ na nĩ woka taũni rĩ ngũhengere 2,000 rĩ na wahũthĩra 700 rĩ ndagũtigĩria mbeca cigana niĩ njuga mbeca ciairwo okorwo nĩ ikũneanwo cikandĩkwo macukuru cikarĩhĩrwo macukuru-inĩ mũciari mwana agĩthiĩ thukuru rĩ akora mbeca icio no turauga ingĩingĩra thirikari-inĩ ĩno itũ ũramĩta alternative government kĩndũ kĩa mbere nĩ gĩthomo gĩkorwo gĩa tũhũ ũhoro ũyũ wa basarĩ rĩ nĩ moe reke tũrutĩre Wanjikũ na maũndũ marĩa mangĩ no tũtigathake na gĩthomo tondũ gĩthomo kĩu nĩkĩo gĩtũmĩte ũkorwo haha nĩkĩo gĩtũmĩte ngoro haha nĩ tũkũhukithia rũrĩrĩ rwitũ kana generation ĩno ĩroka twaga kũmĩthomithia kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire na ithomo nĩkĩo kĩngĩtũruta thĩna-inĩ koguo ũhoro wa basarĩ niĩ ndiũsupportaga ona hanini tondũ ũguo ũrauga MCA ng'anie na basarĩ aca gwĩka mũndũ nĩenda kũrutĩra Wanjikũ wĩra rĩ reke mwana agathiĩ cukuru
na mwana ũyũ angĩkarwara no athiĩ thibitarĩ na athondekwo atarĩ kũrĩha hatarĩ kĩ Wanjikũ na arĩcokagio andũ acio maruta wĩra ũrĩkũ ũcio no ti gũka ndanĩrĩra nĩ ndaheana basarĩ ĩyo ti development ona hanini reke ciana cithiĩ thukuru na cithome kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire reke twambe tũingĩrie hanini tũgĩcokereria nĩ tũkwaria ciĩgiĩ ona nditimũro nĩ ũtongoria ĩkoretwo kuo actually nĩ mwaragia na ndĩndĩ ndimenya nĩ kĩmoranagia na thirikari tondũ arahingũraga wabici na andũ arĩa makĩrwo makara gũthiĩ gũciamũkĩra ndimenyaga nĩ gĩthiaga na mbere na kana nawe rĩ ũgwĩka atĩa reke twambe tũikĩrie na no tũgũcoka tũmũrĩke ũhoro wĩgiĩ marĩtwa marĩa kũratuĩka president marĩtwa moru mũno na opposition kũratuĩka nĩwe tongoretie kũratuĩka ona matirĩ na nithamu nĩ mabatie na kũgĩa na nithamu nĩ tondũ wa gĩturwa kĩa president tũgũikĩria tũke ndũgetĩkĩre